Makamango Ndeia Kikuyu ni mateithikite na kugathikirwo mitambo iria igutuma mahote guciarithania muthemba mweru wa mbego ya makuno ni gikundi kimwe kia arimi kuma bururi wa Japan, mbego iria iretiria morito ngurani maria magomagira urimi wa makuno. Ipatikane zaidi kwa mfano kama kila siku kwa kilogramu ngapi au kilogramu mia ngapi anapata, alafu magauze na maisha yake na familia yake iwe vizuri. Twata guthondeka mbegu njega igukura Kenya na twethe variety cia makuno tofauti iria ingikura handu ha gutumira ndawa nyingi thiini wa mugunda. Makuno muthemba wa Shiitake ni uthunduri kuma bururi wa Japan, na muthemba uyu ukiringithania na makuno mithemba ingi matire na urito wa mirimire ta uria David Mwangi aratariria. Shiitake guti andu itumagira ndawa no ngimihura ndawa ni yathira kuguti hindi ungiuga Shiitake ni organic itari organic. Shiitake nditumagira ndawa ni riku ngimihura na ndawa ni na muruke ona ngirima Barton kundu kwina Shiitake ndingikura tondu no guthire thiraga ni undu wa muruke ucio wa Barton. Koguo tofauti ni tofauti ni muno ya Barton na Shiitake. Hau kabere makuno makoretwo makirimwo kuhuthira nyeki ya ngano na kuhuthira ndawa niguo kumaciarithania, undu uria watumire mage thoko nduka-ini iria ciendagia irio iria irimitwo na njira ya kimerera, undu uria watumire gikundi kimwe gitari gia githirikari kuma Japan kuingirira na guteithia arimi. Mundu ukuigwa ni akwenda kurima Shiitake, mundu ngikorwo akwenda kurima through machine tukumwota kumutara, mundu ngiota kurima kienyeji no tukwaria nake. Koguo o njira yothe urira kurima no tuguteithia tukonia uria kurima na njira njega. Thutha wa kurima makuno na kugetha, arimi aya maracoka kumithia makuno maya na njira huthu iria mathomithitio, na uguo ikuno goikara thiko nyingi niguo kugitira guthuka, na uguo ni rigwetereria thoko na murimi kuona faida. Shiitake ni gukorwo ina mbeca tondu na fresh Shiitake twendagia na kilo imwe ciringi 120. Hako ni nyumithie kilo ciringi 5,000. Thutha ucio thumu uria maruta kumana na urimi wa makuno ukihuthika kurima irio ingi migunda-ini yao, na uguo murimi gukorwo na faida maita meri. Through Ũteti ithuĩ tutihutaga asa tukorwo na balanced diet. Ni gutigirira arimi ni makuria mithemba ngurani ya irio niguo kuhitana na ng'aragu, na gutigirira ni mateithania na thirikari kurima na guciarithania irio mithemba makiria thengia ya mogaruruku mariera. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kamango Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga gwa Kariuki. Na ni wega muno Charles Gikunga wa Kariuki ndu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa ithatũ uguo nikuwa mohoro mangi na njira teyo ukomamukira ona cihanda thaa 5 cia rucini. Ningukirite kana kahinda gatabarira yake muri ndiona mundu gwitwo Joshua Mwangi na ngona mundu gwitwo Mheshimiwa Ngoima wa Kamau na timu yake muri Mike Jenga na Derizwa Ihura mehariririe nigetha makurehere tabarira yake muri koguo ndugathi haraya no gutia mokoini ma mundu gwitwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning. Welcome back. Asanti. Nije mande no ikageria. Mande to uria guikiria kidogo na nguko ya thubu ndigikagerio. No ndugitigaga kirerembe ni woyaga karuci gacingogo kana ko kimuri. Riu nako gacoka riu goka ndehete to tauma haria kirerembe. To kana cinga haha niguo tunyingi tumurike. Ndukahorie mwaki. Ndutikakihorie mwaki. Riu ugioka to niwe woka thaa ici Nairobi hana atia. Nairobi ihorerete pio. Gukirite ki. Dinona kwina kunuka na sere gutiri na still gutikiri na jamu nene no maundu no marathie na mbere ekirita karija no nigukuria haria thukuru iria unjira muriganitie no na twana tugithaka umuthi mekuo. Very good. Ira no umuthi makoretwo mekuo ndirakimenya uria gugakorwo kuhana muthenya wa rucio ndaigua ni matiritie maandamano ni maratiririe riu megukorwo na kindu gitagwo gwakia micuma ya kuririkana andu aria magikwirire mirurungano-ini mihituku koguo icio riturikiaria no rireke gutigire kiharo. Asanti. Thank you. Asanti ngatho nyingi muno na karibu sana mwirore witu rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tare hothe muratura muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jenga muthenya ni njuga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Roma. Santi sana ona inyunyu othe mutwirораgira kundu guothe twacemania munjiraga no thayu na ngacokia ngatho muno tondu niguo turenda. Jabawira, good morning.
Kohanata. Gutire kana to uria ukihorera kuria kwa bari citu matonyo ne mega macio to kiria ugia te ya froni to iburo cia wira no muthiri ni tauma na memo it's a red tie day ndeu na ithuno kia tukendia guoya tondu tutirake gwatia micuma tutirake andamana ithuno no thayo ndithayo wagithie muno ni mheshimiwa Aris gageithika nganga ekuria theka ndamonete ni Sunday gwiciria mathiete ni I think a Thanksgiving or something na kiaria eno chaba munene muno kwina ndeto cia thoko kuria kwanyu ire iguru kwina thoko hau we ate kana bia cia county kana cia national government kina na igwa kata governor ta mareke kana na riri na bunge ake ndio assembly ndio bunge kuria kire no netorege ciaria ndio cioka ne reikia nguo ri to citamburukia tukai kundu turi tutia thaburi 34 kamariga 14 thaburi 34 kamariga 14 ndukaneke uru no ikaga wega caragia thayo na ngoro yaku yothe ndukaneke uru no ikaga wega caragia thayo na ngoro yaku yothe caragia thayo na ngoro yaku yothe kiugo hau gukururira ati ni caragia thayo na ngoro yaku yothe ndukaneke uru no ikaga wega caragia thayo na ngoro yaku yothe ni kiugo kiega muthenya wa umuthi ni undu wa riri ohoro igi maandamano njenga maratigire kwina hathara nene muno miena yothe no icio ni njui ni tulikigia na riboti ijagiriru muthenya wa umuthi njengari tuma twari horo wa maandamano no tukumaririria na hathara iria yukaga thogora wa mĩrũrũngano ĩno na ndio kana iguite ta tucokothanite na Sudan ndio kana iguite ni ngwĩroragira itanaingira haha munene wa jeshi aritie muno arauga tuthie Sudan no matiga ithako auga ati gukahoroka wa mburu mwathi utorigire kaundu kaure no arakiria na kiarabu ndio ka ndakiwe githungu ni ahotie kene githungu niguo tukimenya ni gukoretwo na cia nginyanirio ingi muno uria kurathie na mbere gukerikana maundu maingi muno ni mekwenda guthuthurio diplomatic ties nacio ni kwenda kurorwo tondu ni hakinya handu riu haha niho kwiragwo andu maunanire njungwa riu kiavio twena muthuriti Jackson Kamau wa Goima, karibu sana. Thank you bana Wayura. Twirigaine miaka mingi muno karibu. Asante sana. Geithia eroreri rucini ruru. Murega eroreri inoro rucini tafari ino ya Kimuri na karibuni sana tuko twi hamwe tushire maria megi bururi na ndio kana weka gwicokeria ngai ngatho ni undu wa muiritu gwitwo Pauline Njoroge kurekio na muiritu gwitwo Nduta wa Kang'ethe na nderefoto ine ki arakuwite kana arakuwite na tucokeria ngai ngatho tondu riu ni marakirekirio na massive ndoni gotire kwa ni free bond gutuka cio ni foot soldiers cianyu the foot soldiers itu umuthi nyanda ici cietagwo social media no yo njira iria andu ethi maranagiria imwe kwa imwe makauga maria makoni bururi maria makoni magatheka makarira magathaka riu andu menyaga boundaries ithako riao na uma wao na maundu maria meo no horo wa mane ati Pauline ni umwe wa andu aria makoretwo maria hurani muno thiini wa ng'enda icio na ndukonoria mundu arutaga horo kundiritu andu mangimanya mumerekia wa inoro ri makuhuragira thimu akwira kaundu karekekire koguo karie ni gutindo kwa Pauline rutaga ku horo ri na andu othe ni moe ni mumemerekia horo ng'enda-ini iciri kabata kimuhuragira thimu akamwira Pauline hahe kaundu karekeka aria me thirikari na aria menja koguo ni mundu heagwo horo ri andu na akiaga kiruta wira wa gwitambia horo ucio na ndireciria wikana na ngoro theru na ndionete maundu maingi moru ekite no ucio ticio cito cio muthi na
no twanera mbeu njithi atiriri na Njenga ona inyu mwirutarute tondu no urio ndeto iraumire ko no tarĩrie na no wega guthoma toguo mundu tari na uhoti wa kwandika wakiri nĩyo ngĩrĩrwo mande kuguo no wega kwĩra andũ anini atiriri we andika no nawe umenye kana nĩ ũrĩ na iburi atĩ no unyite cia Njenga wandĩke na ici atĩ nĩ ũkũgĩrwo no wega rĩrĩ andũ mageka ku verify harĩ maũndũ marĩa mareka na mũno thikũ ici Njenga ora ukihana thikũ ici Joshua Mwangi karibu sana. Thank you. No akena mũno nĩ ũhoro ũcio tigwĩkena ndũgĩkenera ũru tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkĩenda gũkĩra cero na mũirĩtu ũcio gũkĩra cero thikũ cigana ũna ũnjĩtĩkĩrie ngambe ngĩgeithie mwĩrori witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tabarĩra ya hotani na kuma kwĩrĩgana nĩ mũthiĩte wega na kũhĩnda ugĩte ũũ nĩ mũciũro taumagwo tondũ na arĩa marageria kuma macokire kuo makiugaga mĩrũri so nĩ wega rĩrĩa mũtwĩtĩte haha tũkaria na andũ aitũ na niĩ ndauma kũrĩa Mũrang'a Metumi kũrĩa Gaturi Kĩharũ na ndagĩũka ũguo na ndakĩrwo nĩ mũthuri mũrata wakwetwo Kamau wa Mũtweta ngũgeithie nĩ akwĩroragĩra mũno nyoragia kana nĩ ũkahingũra kĩrathi akoragwo na debate fani mũno ati arora mũndũ ũguo nĩ aroragia waritayo ũgatuĩka kĩ rĩu nĩ ugaga tarĩu no atuĩke mũthuri wa kanitha ta Njenga nĩ oneka mũno no atuĩke mũthuri wa kanitha kũguithanagia andũ rĩu niĩ nawe nĩwe ũhoro ũcio nĩ ũmũgiaga no ndĩmwĩraga no tũkũmenya na thikaritaya no kũritaya mũndũ akinya mĩaka 75 rĩu agĩthiĩ ũguo agũthiĩ ritaĩte bũrũri ũthiĩte wega no njuge ũguo ũtikĩaga mathĩna tondũ nĩkĩo tũkĩragwo mũthenya kũng'ang'ana na mathĩna the challenges of the day tondũ mathĩna mangĩthira ona ithuĩ tũngĩkorwo tũtarĩ kuo ũguo Ngai atũigĩte muoyo nĩgetha tũhũrane na kĩrĩa kĩratũgia kana kĩrĩa challenge itũ either personally kana ta community kana ta bũrũri na mũthenya hwaĩ ndĩrakomire ndĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ na mũirĩtu ũgĩtwa Judy wa kũrĩa Gatanga ego Judy wa Gĩcore nĩ ũrahũrĩra kanya nĩ rorete TV ya Inoro ndarũthĩria ndĩrona mahũra-inĩ manyu kinya the retired president akiuga na no tuonete kinya iyo hĩndĩ ĩrĩa aragia etĩtwo Mr President akauga no for the president na mũthenya ira na leta mũgathe William Ruto my president na mĩrũrũngano na ĩracokera ĩratĩrio mũthenya wa rũciũ kau nĩ kaũndũ kega mũno tondũ hau no kĩambĩrĩria na nĩ tuonete na hau kabere andũ makiuga this legitimate government mĩario ta ĩyo na mĩario ĩngĩ ti mĩega mũno na rĩrĩa tũrenda kũhanĩria ta bũrũri tondũ Bwana Mike ngĩũka gũkwarĩria nĩ njagĩrĩirwo nyambe nĩ recognize hau ũikarĩire nĩ ha nĩgetha tũkĩarie na niĩ ngĩũka ũkorwo recognize na niĩ harĩa ndĩrauma nĩ ha na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weta Raila wa Odinga mũtongoria wa mũng'ethanĩro kana opposition leader na no wega akĩrecognize na arĩa me thirikari-inĩ gũkorwo na president na deputy president na minister arĩa magĩthurĩtwo nĩgetha na mĩario ya ikinya kwaria bũrũri mũndũ wothe wĩna anja ya thĩna ũrĩa ũratũgia ũmũthĩ agĩrĩirwo ũigĩrĩre metha-inĩ njugaga nĩ ũru mũno ũkome wĩna anja ya kĩrĩa kĩngĩateithia bũrũri ũmũthĩ nĩgetha rũciũ gũkĩra kuga gũtinekwo mũndũ nĩ agĩrĩirwo mũndũ wothe wĩna anja ona mũndũ wĩna anja gũtũma Kĩmũrĩ kĩagĩre makĩria ndagĩrĩirwo gũikara na kũnjugaga nĩ mangĩkire ũũ angĩkorwo Mike ona ũmũthĩ nĩ gũkire na tai ya rendi kaba angĩkwĩrire gũkĩra ningĩ tabarĩra thira guo na Mike nĩ angĩkirire ya rendi suarĩ reke tũkorwo tũrenda kwaria ma na nĩ tũthiĩte wega baitho wa Kenya kwanza kĩrĩa kũrwo ndĩgĩcokera maita merĩ number 1 ndathurire thirikari ya Kenya kwanza so no kinya mĩaka ĩno 5 na ngire kũrĩ o ndaikirie tondũ ndaikirie ndĩna gĩtũmi we nawe ũrĩ wa Azimio ka no umire ndĩ wa kĩama gĩtagwo Jubilee na kĩama gĩtagwo Jubilee gĩtirĩ kĩrauma Azimio NDC ĩrĩa yekirwo ya mwaka wa 2022 yarĩ very clear with a clear express provision that Jubilee will not work with Kenya Kwanza or UDA. Actually, I will Jubilee will not work with UDA. Ni ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ gũtangĩthio NDC ĩngĩ na nĩjiguĩte ĩrĩa na ha race course race course ĩraugire ĩgũikara Azimio gũtangĩtuĩka he cira ũngĩ ũgacirwo
gutuike heke makege gyatuika Jubilee gicoke gite members NDC na ndikire member wa ndikire delegate ya Jubilee koguo o aria magetana ni ngetu tucoke tuthie hau tuge atiriri ni twauma Azimio. Okay. Jega. Giathe nĩ gĩũke he ũndũ mũthuriti Joshua auga na auga atĩ ũgĩthiĩ toro no gĩũkĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ ũcarie kĩhonia kĩohoro kana ti wogo ũgakorwo ũcarĩtie kĩhonia kĩohoro nĩ mũthenya ũmwe tu nĩguo kũngĩrarokire mĩrũrũngano mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aretana na araria wa mbere arauga my president wa kerĩ tũracoka tũrona rĩu gũtikũrũrũnganwo nĩ mĩcuma ĩgwakio nĩ kĩhonia kĩohoro aracaria kana kũhana atĩa ndakũria ũguo tondũ nĩwe party leader waku Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni party leader wakwa na akoretwo ari president wa bũrũri ũyũ na history ya Uhuru ĩngĩigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ nĩ history njega mũno no nĩ history distortagwo kana nĩ history ĩthũkagio nĩ andũ na njĩra nyingĩ mũno. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mĩaka ĩrĩa akoretwo siasa-inĩ cia bũrũri akoretwo agĩetha thayũ ona rĩrĩa kwahũranirwo mbara ya 2008 arĩ wa kĩama gĩa KANU no thayũ acaragia na thayũ ũcio acaragia wa mũtwarire ICC maũndũ marĩa mothe aragia akoragwo agĩcaria thayũ no nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ son ya former president kana the first president he kĩũru andũ mendagĩrio kana mageragia kũmwĩka kana mageragia kũmũ stretch to his limits no nĩ mũndũ ũtũrĩte ethete thayũ koguo gũtuĩka president Uhuru Kenyatta nĩ aretha thayũ rĩ no ũrĩa atũrĩte ahana na reke ngũrũ ndũmwe Michael Njenga na bwana Waihũra mandendagio maũndũ marĩa wonaga bũrũri matikoragwo mendetio na njĩra ya ma tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta maheni. Mũndũ ũrĩa woragire president wa Egypt wetagwo Anwar Sadat atwarwo igoti-inĩ oririo woragire Anwar Sadat nĩkĩ augire tondũ mũndũ ũcio arĩ secular akĩũrio mũndũ gũkorwo arĩ secular rĩ nĩ kuga atĩa akĩra igoti ndoi he mwandĩki ũngĩ wa mabuku wetagwo Fauji wa Egypt athecirwo na kahiũ akĩũragwo mũndũ ũrĩa wamũragire rĩ athiĩ igoti-inĩ rĩ oririo mũndũ ũcio wamũragĩra kĩ akiuga nĩ ũrĩa arandĩkĩte ibuku-inĩ rĩake na ũrĩa andĩkaga mabuku-inĩ make akĩũrio koguo mũndũ wena mabuku maingĩ akiuga akĩũrio nĩ rĩrĩkũ ũthomete akiuga hatirĩ jaji akĩmũrora akĩmũria atĩrĩrĩ hatirĩ ũthomete na ũramũraga wagĩte gũthoma mabuku mau nĩkĩ akiuga nĩ tondũ ũyũ gũthoma na ndoĩ kwandĩka iyo nĩyo extent ĩrĩa rũmena rũngĩgũtwara na mũthamaki wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ngoro theru no andũ mendeirio rũmena ona andũ a Central andũ a Mount Kenya ũngĩkora mũndũ wiki rĩu itarĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo mob justice ũmũrie we ũthũrĩire Uhuru kĩ auga twerirwo twiragwo kũrerwo eciragia no gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra aranjĩkire koguo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta gwetha thayũ na uhuru ni one and the same thing. Show yake rekire ya mũico thĩinĩ wa station cia Gĩkũyũ oririo nĩ andũ watũtigĩra kĩ nĩ ndamũririe kĩũria kĩu nĩ wamũririe kĩũria kĩu augire atĩa ndamũtigĩra thayũ na nĩ matigire bũrũri wĩna thayũ na aikũrwo he mahĩtia ekĩte tondũ akĩrĩ o mũndũ rĩ na ndarauga nĩ Ngai rĩ mahĩtia marĩa ekĩte we woya thirikari rĩ ndũgĩ correct na nĩguo andũ a Kenya metereire wamerire he mahĩtia correct mahĩtia mau no mũnene gwĩtia thayũ ĩyo nĩ nature yake nĩ mũndũ wendete thayũ ndoria kĩũria kĩu Joshua tondũ wa rĩrĩ na ndĩrenda tũhingũke tu metha-inĩ ĩno is a round table tina kĩama tũtina kũrĩa ithuĩ kwanja no ihũra oro ciama ona tũtiĩtĩkĩrĩtio nginya nĩ watho ona wa kambuni gũkorwo twĩtetera kĩama ona kĩrĩkũ no ndenda tũhingũke maitho twĩyũrie mũthuri ũyũ aikara thĩ na kwagĩa thayũ twanamuona rĩngĩ okĩte rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano na yarĩ mĩrũrũ na gũkĩra ĩno president na agĩtana
na magĩkĩgĩa ngeithi na gũkĩgĩa thayũ. Kwa kuoneka ta arĩa yumiria eta a statesman. Njĩtĩkĩrie nyambe njoke na thutha twĩyũrie tũgũkinyĩtie atĩ haha na tondũ nĩtũretĩkanĩria ithuothe kinya mũtũrĩre nĩ agwĩtĩkĩra atĩ twĩna challenges nyingĩ mũno ta bũrũri kahinda-inĩ gaka na gwĩ kũndũ tuonaga nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ tũtarĩ twakinya na nĩ twĩriragĩria gũgakorwo bũrũri ũcio, bũrũri ũrĩa maũndũ mothe mangĩthiĩ ũrĩa kĩoneki gitũ ta bũrũri ko kĩhana, na o mũndũ wothe wanaheo kanya kau ga gũkorwo nĩ ũtongoretie a Kenya akenda kũmatwara kũu bũrũri ũcio twĩriragĩria gũthiĩ gũkorwo naguo. Bũrũri ũcio wĩtagwo Kenya, bũrũri wa thayũ, bũrũri gũtarĩ mũndũ ũrahũta, bũrũri twathomithia ciana citũ, bũrũri thibitarĩ ciothe ciĩna ndawa, bũrũri nyũmba cia mohoro ihetwo wĩyathi, bũrũri kwĩna freedom ya ku express, bũrũri andũ mauga nĩ maandamano ti ũthũkangia, bũrũri andũ othe maracaria thayũ. Ithuothe nĩtwendaga gũkorwo na bũrũri ũcio. Na mĩaka ĩyo 10 ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, tiga rĩngĩ no mũndũ wĩra rũmena rwake personal, from where I sit no njuge nĩ agwĩkĩte ũrĩa Ngai akũmũteithĩtie kahinda-inĩ kau. On the other side, no andũ arĩa magũcaragia kura na kuga maũndũ marĩa matagwĩkĩtwo kana marĩa mangĩendirwo mekwo wega nĩ formula yao makũhũthĩrĩte ya gũcaria kura. Na o station ino ndanauga atĩ formula ĩrĩa ĩhũthĩragwo gũcaria kura, wona anja na anja nĩ agĩkorwo nĩ formula yaku nĩ yacinda nĩ wahota, wagĩrĩirwo kumania na hau ũtigane na formula nĩ wambĩrĩrie kũrutithia anja ĩyo wona wĩra. In fact tũgĩthoma gwĩ kĩhĩndĩ tweragwo gwĩ kĩũria kĩoragio na kĩana marks nyingĩ mũno, weragio kĩũria kĩrĩa ũgetha anja ũgacokerwo using the answer above now solve ũkaheo kĩũria kĩngĩ. Rĩu naguo Kenya tũrĩ rĩu twerwo atĩrĩ ũkaheo anja nĩwe wacaria anja ya mbere na formula ĩrĩa ũkũhũthĩrĩte, rĩu ũgacokerwo using the answer above rĩu solve gĩkĩ. Formula ya gũcaria kura ya the current president William Ruto yarĩa kuga maũndũ marĩa mekagwo onaga matirekwo wega hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho, na akĩhota kũnyita Raila wa Odinga na Uhuru wa Kenyatta akĩmatua kĩndũ kĩmwe gĩa kũhũrwo kana gĩa gũcario kura, na kura ciagĩtarwo rĩ formula yake nĩyo yacindire tondũ nĩwe president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Rĩu harĩa tũrĩ nĩ rĩrĩ, tukioya anja ĩyo tuonire mweri last year mweri wa August kenda rĩ tukĩhũthĩra anja tuonire mũthenya ũcio rĩ, rĩu tu solve challenges iria twĩna cio ũmũthĩ. Kĩũria twĩra twĩrwo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩreka ũndũ ũrongereirie kũrehe kĩhonia from where I sit nĩ ĩreka na no wega twĩtĩkĩre atĩ budget ĩrĩa tũrarĩ nayo ĩrĩa ĩrathirire June 30th nĩ budget ya ĩrĩa yathondeketwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, na athondekete budget ĩyo ena matanya ma kũhingia kĩoneki gĩake kĩrĩa kĩo nayo thirikari ya Kenya Kwanza yonaga tikio kĩa Kenya ihinda rĩu. Ũguo mwaka ũcio ũmwe twakorwo naguo twakorwo na budget nĩ wega bwana Mike atĩ ona ũngĩtua gũcenjia budget ĩrĩa wakora kwĩna harĩa ũngĩcenjia up to 10% tũngĩkĩria hau. Ũguo mũgathe William Ruto twagĩrĩirwo tũmũjaji kumania na haha mweri 1 July maũndũ marĩa areka nĩ marongoreirie gũsolve mathĩna marĩa twĩ namo, kĩu nĩkĩo kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmũria na o mũthenya tũrore hau. Nake Raila wa Odinga rĩ na thaka ciatha ciake cia mũng'ethanĩro rĩ ena kĩhato nake kũhũthĩra formula ĩrĩa arecirĩria nĩyo ĩngĩtũma politically ikara relevant towards 2027. No twajũria kĩũria kĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta to me nĩ ũngĩjũria thaa ici, ona no nyende kũra my friend wa mheshimiwa kĩamini kĩanyu kĩa Jubilee mwĩkange na ihenya angĩkorwo nĩ mwena wa Sabina mũkũnengera maitũ atuĩke mũtongoria wa Jubilee mũmũnengere, angĩkorwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa secretary general Jeremiah Kioni na inyuĩ kũrĩa mũrĩ mwethange mũtongoria mũmũnengere nĩgetha Uhuru wa Kenyatta atige gũkuithio mũrigo wa kĩama, tondũ mũgathe Uhuru wa Kenyatta thaa ici niĩ kũringana na niĩ ndagĩrĩirwo Kenya gũkorwo agĩkuithio mũrigo wa Azimio above siasa cia Azimio, above siasa cia Kenya Kwanza, above mabũrũri ma nanja maramuona as a retired president ũrĩa tuonaga Nelson Mandela, ũrĩa tuonaga Jakaya Kikwete, Julius Nyerere, ũrĩa tuonaga Barack Obama, nĩguo thĩ cia nanja iramuoya. Rĩu nĩ ũru mũno tũgĩkĩmũkuithia mĩrigo ya ciama. Niĩ kĩrĩa ingĩtigwo kuona mũgathe Uhuru wa Kenyatta besides kũmuona arĩ a state person nĩ kũmuona arĩ mwonjoria, tondũ thĩinĩ wa economy ya bũrũri ũyũ tũngĩtua kwaria ũhoro wa ma ndũngĩikia nja family na investment ciayo na o mũtongoria wothe ũngĩũka bũrũri-inĩ ũyũ
kuri andu ukoraga ni undu wa investment ire mekire thiini wa economy no kinyoceria njira ya kurutithania wira nao na ndireciria miario ya mugathe Uhuru wa Kenyatta muthenya wa ira ya kukinya kuita mugathe Ruto president for the first time ni recent times kuringana na siasa irathakaga ni guteithiriria muno Ruto tige kuona Uhuru the politician tuone Uhuru now the state person na Uhuru uria muigithia bururi-ini uyu uria ora play part nene muno thiini wa economy ya bururi uyu riu tucaranie njira uria tuguturithania wira tutwarithanĩtie twi hamwe tukĩambĩrĩria bwana Deli twatũthomera handũ atĩ tucaragie thayũ nĩyo nĩ mĩario ya mbere ya kwambĩrĩria gũcaria thayũ no nĩ wega extremist na other ici matunyo microphone extremist from both sides mabe matunyo microphone tondũ gũtirĩ bũrũri ũngĩ tũkoragwo naguo handũ igũrũ tũthũkio tũgathiĩ ũcio na andũ a makoma extremist miena yerĩ nĩ maikagia mĩario kona hĩ ta bũrũri ũgwakana na nĩ ronire Mike Wednesday ĩyo yahĩtũkire onokorwo taũni gũtiarĩ na andũ mathire kwandamana in fact borithi ciarĩ nyingĩ gũkĩra raia arĩa marĩ kuo Wanjiku ndahingũrire nduka nĩ ũndũ wa guoya tondũ nĩ tũkuaga mĩario ya atongoria aitũ na hinya mũno mũtongoria angĩrũnga mauga rũciũ thaa thita ngakorwo ngĩhũrĩra thaburia harĩa KICC Wanjiku nĩ akũra KICC tondũ areciria rĩu gagĩũka na kĩ ũguo extremist matunye microphone reke tũtige the state person mũndũ ũraria na wendo wa bũrũri andũ a mĩrũgamo mĩrũrũ andũ a mĩrũgamo mĩrũrũ kuma mĩena yothe nĩ matunye microphone reke tũtigĩre president atongorie bũrũri ũyũ na ũrĩa agũteithio nĩ Ngai in his wisdom ona nĩguo wega gwĩka na bũrũri ũyũ ekeguo angĩona ũrĩa wega mũno nĩ mathi manyuanĩre cai na Uhuru Muigai wa Kenyatta na maarie na mathondeke thayũ ona angĩona ũrĩa wega mũno nĩ kwaria na Raila Odinga ti kũmũhe thirikari kwaria ta mũndũ ũmwe wa Kenya mũrendere haja wĩ nayo tũngĩthondeka angĩkorwo akwona wega nĩ ũguo nĩ gũtũgeire no kaũndũ karĩa niĩ karangeneria ka president nĩ atĩ for the first time nĩ twauga atĩ value Wanjiku ndangĩkorwo ariumagĩra gũikia kura agaikia kura tugacoka tukarehe maũndũ mangĩ after Wanjiku gũikia kura tugatukinyeta kura ya gũikĩte tutauma na bata in fact turakinyeta Wanjiku akauga atĩrĩrĩ angĩkorwo tũrikagia kura tugacoka arĩa tũgeragia gũtigithũkania after few months makageithania makaingĩra thirikari-inĩ rĩ budget ino tũhũthagĩra ya gũikia kura rĩ na gũtira twarĩte raini mũthenya mũgima rĩ tũtikie ngutĩrio ĩ twakinya mũthenya wa gĩthurano mũgathi mũkageithania ĩ mũgatũgathi na mbere tũtige gũtira tũgĩthiaga kwara raini na no mũrĩgeithania ũguo for the first time president William Ruto nĩrauga atĩ value ya kura ya mũkenya ĩrĩa ikirie ballot-inĩ yauma we niwe wacinda tuka respect ũguo we nayo ũgathi harĩa Wanjiku agũikia hindi yo mĩaka ĩyo ĩtano tũgaikara ũguo ũguo horo wa ngeithi cia kũingĩra thirikari-inĩ no horo wa ngeithi cia a Kenya we are all Kenyans ngeithi cia thayũ icio nĩ sawa in fact gathore kĩnĩ kũinagwo tũgeithie ngeithi cia thayũ na ndũngĩkorwo na mũriganĩtie nake na gĩkorwo mũciragĩra mũgũnda ũkwindagwo mũgeithie tondũ we nĩ imba waku ũkamũgeithia ngeithi cia thayũ ũguo nĩkorwo mũracindana na Raila Odinga na nĩ ngeithi cia thayũ cia bũrũri tũgeithanie bũrũri tũthi na mbere no we wĩikare mwena waku wa kũndora na nijikare mwena waku wa gwĩka ũrĩa ndathurĩirwo njĩke asante na jamba ya wĩra ndarora Joshua mũno mwena wao matira kũigua ngeithi ũngĩrora maũndũ macio mothe Joshua uga mothe akenete tondũ hatirĩ ngeithi tondũ ngeithi cituĩkaga ciageithanio njenga nĩ mũndũ ũka gũthiĩ athiĩrwo no nĩ kaũndũ njenga tũrĩrorania atĩrĩrĩ ũngĩrora andũ mirioni 8 matiumĩrire gũikia kura arĩa mahotanire maina 7.1 tuguo arĩa marĩa mara opposition 6.9 rĩu ũngĩrora ũyũ nĩ bũrũri ndiũ ũrĩa kũrĩthiĩ no ũngĩrora kaka njenga nĩ kaũndũ Ngoima hikabatie kũrorwo ũngĩrora kuma 2007 gwatuĩkire atĩ ciarĩ kura 300,000 ũke 2013 kucendio president ni ahotanĩte na kĩndũ 1 million kĩndũ nĩ milioni na kĩndũ kana milioni ĩmwe ũke 2017 wakoraga bũrũri ũyũ Ngoima watukanĩte maita merĩ ona even no ko 2027 ogũgetha gũthayũ ũcio rĩ andũ marauga president William Ruto former president Muthuriti Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ati andũ acio mangĩikara ũguo tũikarĩte haha kĩmũrĩ bũrũri ũyũ no wagĩa thayũ bũrũri ũyũ no wagĩa thayũ no rĩu kĩu rĩ ngwendaga tu kwaraga ta maĩ nĩguo rĩu ngũrie kĩrĩa kĩnene nĩkĩ ciaca irĩ Gĩkũyũ-inĩ kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno bwana Nderitu nĩkĩ ciaca cirĩ Gĩkũyũ-inĩ nyũngũ ya ũrogi ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ yarugĩirwo Gĩkũyũ-inĩ na nĩ rĩmwe nĩ ndĩmambĩrĩmaga harĩ mũgathe
ti Daniel Arap Moi tondu riria bururi wageragia kuruira gucenjia katiba ri arehire ritwa ritagwo Wanjiku ritwa Joshua ahuthira maita maingi muno Wanjiku niona ni ndeuga mwiritu acenjio ritwa etwo kana etwo Athumani agitwo wagio nure agiyetwo ni riu ndi na no yagikuyu mwiritu ni acenjio ritwa tumwite Akinyi tumwite Zainabu kana tumwite Cherono nigetha murigo uyu hane tukioneka ni ukuherera mwikuyu tondu horo wa mane atiriri Ngeithi ticio ciarehire bara ya uhuru na mundu gwitwo Ruto mundu wothe ukoretwo bururi wa Kenya Ngeithi irehaga kihonia na tondu mundu yagwo na ciugo ciake ri mugathe ugaga titana geithania ni ndoririe munini wakwa ndikwenda kuga uria meranire amwira no Ngeithi ciahurirwo tondu ni gwacaragio gite gya 2022 mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri kuma riria aritaire bwana Joshua ugatiri ati for the first time neretire Ruto president amwiteire president Uhuru Park the other iroreire na akimunengera ruhiu na hand over power niwe wa invite ma president maria mokite koguo ni kindu kiari ngoro-ini yake gathara-ini Kasarani na ne augite wega muno mundu uri ugacinda no wega nengera gite no ne aheanite opinion yake na ne njaririe horo wa maheni maria maragio bururi uyu ne ngwenda kwamba kuga kaundu kangi andu maugaga ati Uhuru no mundu uria ukiriirie gite agaikara siasa-ini ukamba njuge gutire mundu ukiriirie gite na miaka ira ina 61 kana ina mundu miaka 61 mundu gwitwo Kenyatta okiriirie gite atariho ona ndamenyire ni ukiriria muthuri ogwitwo Moi arokire gite arorete miaka 80 mugathe Moi wa Kibaki arokiririe gite arorete ena miaka 80 guthii na iguru na atai na hinya wa mwiri no uhoro wa mane atiriri 2002 mundu gwitwo Moi da supportaga Kibaki campaign yake yothe yari ya Uhuru o uria Uhuru ara supportaga Raila twoka Kibaki aka ehitari Moi agithi kiharo tukimuhura na ndoro na maundu maingi muno no ne aneanie ruhiu na akiariria bururi thayu 2005 ni kwagire na referendum mashungwa na marigu Moi ekire campaign ya mashungwa sorry na agitongoria campaign ya mashungwa Rift Valley yothe ndehithire ari siasa-ini na hindi wekaga uguo ri Kibaki ari wa marigu ucio ni former president wekaga campaign against president uria wigitini no andu makihenania mendaga gutwira atiriri Uhuru no president uria wokiririe gite wahuraga siasa na miaka iyo yothe Moi ikarire emwe aturirwo ario ciamani wake amagitagwo KANU na no athie na mbere na kuhura siasa thina uria munene muno wi bururi wa Kenya ri ni andu kwenda ku implement katiba as it ought to be and not as it is umuthi William Ruto na geithania na Raila. It is not the work of parliament to understand the greetings. Tondu wira wa parliament ni kwa oversight. Magu ni kwa oversight president ageithanitie na atageithanitie. Parliament ti party ya executive. Nwanyita. Parliament ti party ya executive. Kwa executive yake kugeithania. Institutions shito ni properly established. Judiciary ni independent. Bururi uyu ni twerirwo maita maingi muno na Uhuru ni wa president wa mbere ku implement katiba ino njeru na ndirakwira implementation yao ndirari huthu ona kuriwe tondu urageria kweheria mindset ya andu from the written word to what they understood to be the law hidio na kiria watho cio urathoma umuthi parliament yo muthi ago no koro ikioversight thirikari ya William Ruto no yothe ungimirorera nginya aria mathurirwo mwena uyu ngiri riu ndiguthi mathiete urire na thirikari koguo a Kenya magatuika mari on their own riria turahito na ndake na muno ria Joshua ugatiriri ati president ri tutingimujaji na budget ya bwana Uhuru na ngetikania igana kwa igana ino niyo ya mbere yake na ntwago no kumujaji neno no ru ikinya riria ria mbere tiriega tondu andu mambite kumirega itari implemented wanyita tondu riria wetia public participation na public participation ti cosmetic ti maguta makwihakwo it is a clear constitutional provision that there has to be public participation na watu wekado 80% ni mauga finance bill no tijegari
nawe wathie kana andu aku bunge nginya mubunge waguo ni kwa oversight athikiririe uria andu marauga ehura githuri auga atiriri ikuhituka itari nginya koma riu ri akenya makona riu me on their own na watu wametagwo opposition ri na wira wa opposition ri ni kwa oversight thirikari riu opposition kira kiratuma one makihurwo baradi turi ni tondu marauta wira wao wa kwa oversight na makaruta wira wa parliament wa kwa oversight katiba iria twinayo is the biggest nightmare kuri thirikari iria twinayo muthi ni tondu ni ta maramirega ni ta marami suspend diritu ikuhete wewe mumemerekia power iria ikuhete ni nene muno negacoke yakuhe responsibility igakuhe institutions yaku akonita media mwina media bodies ya regulate media akorwo ni national police service ewu muthiri andu a Kenya maranegena ona andu a maandamano na ndaigwa mauga wega ati Uhuru no ratumire maandamano marugame nema ni kuria muoria Uhuru araririe mwena-ini wake na araria wega muno arauga atiriri ni ari recognize President William Ruto akoratwo akimuricognize no Ruto ndari amwita kana akamuria kiuria nawe ne oragia Kibaki ciuria na ne oragia Moi ciuria no Ruto ndari amuhure ona thimu ya kumugeithia kana ya ukimuria ciuria acoka uga atiri na opposition mauga atiriri andu aria marakuire ni aingi muno aria documented na nirathomire statement yao ni andu 50 na mahota gukorwo mari aingi aria matari documented no aria documented ni andu 50 na aria makauga ni andu in the thousands makauga atiriri tutingithi na mbere na mĩrũrũngano ĩno ni twambe twandamane na njira ya gwakia mucuma it is ni undu witha nyingi muno bururi wa Kenya tuikinya hau tukinyite opposition exercise responsibility na thirikari exercise restraint tondu kwina katiba njeru umuthi tukinyite handu turona Inspector General of Police kana tukaigwa member of parliament arugamite tono wake amagia thirikari na mimi naambia polisi wafanye hii it means Inspector General akaba agakiheria katiba hii akatake instructions elsewhere ni juu yate munene wa borithi agirwo ni kurugamia maandamano akihuthira watho uria oi aririkane kwina article 37 na kwina article 38 no na kere ari na police act na other laws agihuthira kurugamia na ni wega rimwe tukaigwa atiriri tigithuri arehura auga atiriri ni aheo marua marũrũngano ni meta mucemanio amera mukenda ate macokanirie itondu riri uyu ni ino ni wabici independent ti ya opposition na ti ya thirikari na kuikinya handu gutuika Inspector General ni aro instructions kuma kuri na Ruto augire atiriri oya thirikari borithi matikahuthirwo ringi na mundu acirithagio na ciugo ciake borithi ndikahuthirwo ringi kunyanyasa raia ya Kenya na ni undu wondu ucio ona ndikareka maheagwo budget ni Ministry ya Interior akomahe an independent budget na Kenyans maikena muno ni undu wondu ucio tondu riri everyone wants an independent professional police force or police service na kiu nikio ihoya ria rina andu aingi twarie horo wa matuga atiriri toguo Joshua uga bururi witu no twinaguo gutiri ka bururi kangi twina ko hari iguru President Uhuru Muigai wa Kenyatta rio ire thirikari abire akiuga in his miario-ine yake ni mamenya bururi uyu wina kindu gitagwo 30 years infrastructure gap ati Kiridini haba iria yakirwo 1898 no yo port ira twinayo no nginya twakenge twi airport twitu Jomo Kenyatta uria hana o uria gaturite no nginya tuka expand thukuru citu itina capacity cia kuya ciana no nginya tu expand mashukuru farafara citu ni nini muno miaka 78 ya mukoroni miaka 15 ya ithe miaka 24 ya Moi na miaka 10 ya Muthee Kibaki Uhuru akafara cigana na icio kana ciakira ni tondu ni ambire akiri ni aba define thina niki aba uga atiriri the infrastructure gap that exists in this country ndikikuria bururi uyu ni tucenjie ni ndiramenya atiriri William Ruto timuki na gutiri mundu ungikorwo akomete andu ageciria timugi ni define problem yake niki na Uhuru define problem yake ni bururi andu makinyira handu makiuga atiriri Kenya riu hana construction site kila mahali ni miako riu ni twagia kana ni twakihinga gap ya infrastructure twina port igire twina airport nyingi twina mafarafara megai infrastructure is sawa riu ni hinda ria William Ruto na akeweka tiba athondeke software hardware is sawa
athondeke software ĩno nĩ kwamba ku make sure andũ othe nĩ matĩa watho bũrũri nĩ wagĩa na thayũ infrastructure no makire mena nĩ njugaga makire mena ũguo ĩkorwo ĩna mahĩtia nĩo marĩ erĩ aĩkorwo nĩ njega nĩ yao marĩ erĩ credit ya tũrahe Uhuru nĩ ũndũ wa barabara icio ona akĩoere credit hau he was a principal assistant na gũtirĩ record atĩ nĩ atĩraga cabinet meetings so ari president tumucokeria ngatho nĩ wĩra ũcio marutire meamu no tũcoke tuge atĩrĩrĩ na ndikwenda kwaria mũno mũthuri wetagwo Chiruba president wa Zambia gũtirĩ mũhunjia wonekete ta ũcio okire na njĩra ya kanitha na njĩra ya mwanya mũno na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ handũ ha atwarithie ngari aroete gĩcicio kĩa mbere atwarithirie ngari na side mirror agĩtũra wĩra wa gũterrorize mũndũ wĩtagwo Kenneth Kaunda muthuri ucio mukuru na nĩ kwagĩire mathĩna maingĩ mũno Zambia ndagika ya mũico rĩa andũ nĩ manjirie kuga mũndũ ũyũ nĩ kĩrathimo kana nĩ kĩrumi kũrĩ ithuĩ ta bũrũri wa Zambia timu yothe ya Egypt ya Zambia ya presidential ya football team ĩgĩkuwa na accident na no ririkana hĩndĩ ĩyo Michael Jenga yakuwa na accident rĩ Chiruba ahoithirie mahoya maithaa rĩmwe ona ndagũkĩra kandũ arĩa angĩ makĩhoithie ithaa rĩgima mahoya andũ matiacũngire no rĩu ũrĩa ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ Zambia mũndũ wathiaga hakuhĩ kanitha ciumia ciothe nĩ ũrahunjia president ũmũthĩ president ĩrĩa yacetirwo kũu gũtirĩ president wa Zambia rĩu makoretwo na president manana gũtirĩ rwathi tamu igĩrĩ gũka kuma maũndũ marĩa ũrauga kũra ĩkĩha ũmũthĩ history ya Zambia ĩgĩthomwo nĩ maramĩthoma athomaga tarĩ kas kana tarĩ kĩrumi kũrĩ bũrũri wa Zambia in fact andũ makĩgweta ma president marĩa marĩ kuo nĩ mendaga mũno kũhana ta mataramũ recognize tuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ witũ ithuĩ twĩkuo ciana citũ iria cigoka na njiarwa iria cigoka history rĩ ĩgathomwo atĩa no ndikona kona kuga nĩkĩ ndona auga nĩ kwa hoyo wa maka ona ndimakĩte in fact ũngĩkorwo wĩ Mũkenya na ndũhoyaga o Ngai ĩrĩa ũhoyaga ndũkĩrĩ hega tondũ ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ kwĩ power ĩngĩkoragwo igũrũ ĩtwathaga kana controlaga maũndũ no kinya tũkorwo twĩ submissive kwĩ power icio supernatural power no wega tambe tũcoke na thutha tondũ nĩ twakiuma karũgendo twambe tũũrie atĩrĩrĩ nĩ atwĩra ũhoro wa finance bill na budget ĩrĩa twĩnayo atĩ ũrĩa yarehwo akenya makorwo ta matakũmĩendaga no niĩ nderoreire presentation nĩ ciamĩkirwo kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge hĩndĩ finance bill ĩgĩthiĩ na mbere budget ĩgĩthiĩ na mbere na bũrũri wa Kenya nĩ tũreka mũtino bwana Mike gakwaragĩrĩrio nĩ activist tugatua nĩ wanji kũraria na noguo mũtino ũrĩa twekire tukinya tũkĩandĩka katiba ĩno tugatua kũrĩ andũ makome expert in certain areas atĩ maragia na kũu Nairobi niĩ ndĩ wanji kũndĩ harĩa kĩgumo kĩrere ngerwo nĩ ndauga andũ arĩa mokire kwaria rĩ nĩo marutire mawoni mao yangĩkorwo nake William Ruto president mawoni ma Wanjikũ marĩa amwĩrĩte akĩmũikĩria kura marĩ maingĩ na maritũ gũkĩra maya moka merũ tondũ ũririkana William Ruto agĩka campaign nĩ athiũrũrũkĩra hakuhĩ kaunti ciothe na economic forums iria ekaga na Wanjikũ nĩ yaragia akauga maũndũ marĩa angĩenda wacinda ũkanjĩkĩra na maũndũ macio Wanjikũ eranĩire rĩ njagĩrĩirwo na ndatuĩka president menya kũrĩa ngũruta mbeca cia kũhingia maũndũ macio Wanjikũ anjĩrĩire unfortunately tũgĩthiĩ gwĩka public participation kinya teno ya budget tutiũragia mũndũ kana we nĩ wetĩkanĩtie na kĩoneki gĩakwa tondũ angĩkorwo nĩ wetĩkanĩtie na kĩoneki gĩakwa no ũkĩrĩ na right ya kũnjĩra ũrĩa ingĩagĩka njĩra ĩngĩ ya gũcaria mbeca ya kũhingia ũguo ngwendaga gwĩka no angĩkorwo in the first place ona ndũgwĩtĩkanĩtie na kĩoneki kĩrĩa ngwendagĩria Wanjikũ rĩ ũgĩũka kũruta mawoni maku rĩ ũngĩmaruta no ũkĩendaga kĩoneki gĩakwa gĩtikahinge so nĩ twagĩrĩirwo twambe tũrore atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũkaga kũruta mawoni rĩ akũruta with a clean heart nĩ akwendaga kĩoneki kĩa president gĩkinyanĩre kĩrĩa kĩho kuma hau nĩguo mũrigo wa gatiba ĩrĩa twĩnayo in fact andũ arĩa magũire gĩtĩ kĩa president wanja koya na mũhunjia Wahiga I think na Kinya Raila Odinga handũ ha gũthiĩ barabara maandamano magĩirwo ro mũthenya kũroka kũrĩa mũndũ athomaga kanitha gũcokeria Ngai ngatho nĩ ndagũire acio othe magũire gĩtĩ kĩa president tondũ mũndũ ũrĩa ũkomeirwo nĩ mũrigo ũrĩa twĩnaguo
bururi wa Kenya thaisi korwo ti cianda cia William Ruto mundu munini compare na aria twana kuona ma president ni murigo munene tondu twirima riu kundu thiini twirima thiini iritu na neta funde go irima ria 50-40 wewe president ni wahe wira akuruta funde no na funde no nigukuite murigo riu rero rute funde na murigo wagucia murigo gethi gukinya iguru ri aria mungethanira magakura tukwenda murigo ume mbere wacokia funde thiire ukiamberuta murigo ugikinya iguru ri ni wacio ningi bara tukwenda gaciumanire no na kaundu kau na kaundu gaka tutangicoka twarie ta Kenya na ni kujitikiria njuge haha tugaga wira ni warutirwo thirikari ya Mwai wa Kibaki we all appreciate kundu wekikire hindi yo no ni ndikarete thingeyuria atiriri mugathe Mwai wa Kibaki ri athana na katiba iriku system yake ya thirikari hindi yo ri yahanaga atia murigo uria akuite ri waiganaga atia reke ngwire Mike tutaricoka twarie ta Kenya twitikire te 2020 ni twarumire ngimane na gukira kanua tutaricoka hau twitikire tondu twina maundu meri either tubae go maundu ma turauga tuhingirio tukifinance katiba kana turore katiba eno turore na ni tondu no wega ngiuga hau ni ndari wano katiba eno igiuka na gitumia kwa guikia no ndiari maundu maria meragwo ni kanitha maci mange mothe meragwo ni yakwa yari based on cost ya ku implement katiba eno to ne donete murigo ra tureigire ate twi Kenya tutithi hanene muno tukuite tani tucoka na thutha mugathe Mwai wa Kibaki akya thirikari ri abunge mare 220 mawaziri ona koni ni tuire waziri 50 makoragwo bunge vice president akoragwo ari mubunge gutiare na Supreme Court gutiare na counties gutiare na magavana gutiare na this independent commission nyingi tweigire andu aria manyuire maguta ma thirikari umuthi makima kwa muci andu aria makuitwo ni ngari ya thirikari aria makuria raji ya thirikari aria mariko ma thirikari aria ciana cia irathomithio ni thirikari aria kinya insurance turarehwo ni thirikari mangeigwo kiharo ya Kasarani matingiganira ni uria mari aingi riu ri murigo tweigirira ri twakorwo na rungamiriri aingiri na twari athure tugakiuga murigo tukarora wa bunge ati na bunge 330 andu aria me thirikari ni outside in fact tuhana ta twiriri turauga katiba-ini tutigakirie ministry 22 ethaini wa cabinet no tugacoka tukongerera minister 47 in this sense o governor aige ungikaona average gutire kaunti taranengerwo bilioni 9 ungirora ministry cia thirikari kuri ingi budget yacio ya mwaka umwe ni bilioni 3 uguo irakwira account is like a ministry uguo twina Kenya twina ma minister akwe 70 the 22 platforms ugere 47 almost 70 thirikari ya ma minister 70 era finance ni pesa cia ni igotiria wajiko tucoka turie maguta mongererwo niki mongererwo tondu wa riri murigo ra tweigirire rithi twikirie kura aria angi makihota ri na katiba niyo tuoire ri kumiran the cost iguru munu undu ati ona kona waja kwa wansindire giti kia president ekore ni igira thirikari-ini murigo uria uiho ucoke ukiongerere wiria atiriri mathiri ma turagwa ni twakuwa maingi miaka 10 ri tugukobaga magwika atia ungirora tugukobaga tondu murigo tuyongereire 2010 taru ngika costing ya mwaka uyu this year's budget ungoya maovici macio mothe ndirakwira tumi nyonaga ni unnecessary umeke costing marahuthira kindu bilioni 980 budget ciao na cia kumekera maguta cia kumatwara conference cia kumatwara jera misara kumarihira mapie kumarihira stage ugu tu sai wa office bilioni 970 ugora deficit itu ya budget ya mwaka uyu ri ni around 720 billion ugu irakwira kwa murigo ura nituwegutie ona budget itu tukikona surplus tajira atiriri gitikia imenire play giteithĩtie mutumia ura wendagia thoko haria Keno atia commission gukorwo ni twagia na commission kinyange makometeire turwe ametagwo truth and reconciliation ati twandika andu office commission twamihe mbeca yetereire muthenya ura tukarwe tuiguithanie timuriria mukaro inyui ni ngamuiguithania ikina yokoragwo riria kurora ati ndiria ukwaria ati ni hate speech igwetereire kwira nuko turemurikaga uria waririe hate speech ruga iturage ni gugutega those are necessary offices tutangicoka tuciengutie jeka kurathio mucemanio kuria counties-ini ugakora kwina county commissioner na kwina governor mwena u ndakira deputy wake na minister wake mararihwo ni wajiko igotire riraregwo ni president William Ruto nilo rirare handu aya
ugathi mucemani taru nguthi kuria ngugwetete kandara tuge twandi haria gacarage kwina sub county admin wa governor urarehwo ni Wanjiku nena ngari hau kwina DV woka etagwo assistant county commissioner arehwo ni Wanjiku location ile yari na sifu umwe mena masifu matano mena misara mena nduthi maguta ma Wanjiku maundu macio mothe tweyigireire ri na merirwo na katiba no ndiandikirwo ni Wanjiku yandikirwo ni andu kwiraga matwarite maoni we committee ya bunge kuga budget ino ihana magatikwo tare marariria on behalf ya wa Kenya Wanjiku no kuhitukia hitukirie Mike tutangiaria horo wa ma ona tungiandamana miaka 10 ona tungihura thaburia miaka 10 tutacoka haria turorekana tuone twarumire ngimana na gukira kanwa turungarunge tuthondeke katiba twathondekire katiba tukenda gukinyira America bũrũri wa America miaka 250 gutukira na niho turenda gukinyira nitakana gaciarwo muthi kaenda gukorwo na eka 100 iria cina guka wao gutingihota gikogwo ine patira twekire okendini hani ndenda gwitikiria nitariri mwai wake vake nita muthuri auma na mutumia umwe na ciana ithatu na magoikarite wega goikara kanyumba gake ka one bedroom ni akuthomithagia ciana 2010 ri kwaumanwo na kuone activist moka mamwiro na mutumia witagwo Wagio ri ari waku nena ciana 36 aigirio nyumba eno ndonogererwo musara ndonogererwo nyumba dinararamio production yaku dinararamio no mutumia ona ciana 36 ciero ne ciaku riu muri gakima kale rarugaga niyo keki no tutira tukiuga keki ya bururi tutoragie rugagwo no rugamira hau na nikiuria turanitie kaingi muno tukorania ni twari tayari gukona thirikari cia matura ni twari tayari gukona constitution eno twinayo eno ya 2010 na nikiuria ngwiciria tuguthi tukiuranagia na iko gwe kumwe tutari tayari ri twagirwo ni gwikate Jabaira ndera tuikerie na hithio yo atiriri no mundu agitia gitiri idakoragwa kimenya to ndaigwa torakaya ati ni murigo tuigereire muno no mundu agithie gwetia ithe gitiri ya president ndakoragwa kimenya riu ri ngauta mbeca nako gice kauno kaundu tukurora tugicoka turia atiriri na andu ana matwiraga uhoro wama na ninge jego ni tugucoka tumuria atiriri are we a police state? Is it? Etugo, a police state? Na riri, wa gukorwo atiri Wanjiku mundu uri muhonokia na igoti. Igoti niria makana leo niri hakagwo. Bunge ni mawira wa kufasaiti kana nayo ni njuguma yake makira kirathana. No ciuria ndaigua njengate ingia kuria ri. Ni nguigua uru. Haya. Katuikirie na ni ngatho nyingi muno kimuri ni kunana tunanagira njungwa tukaria tukaigirira maundu metha iguru tukorania maundu marikiru na ndake na muno inyuothe murathie na mbere na gututumira SMS cianyu ndona SMS kindu 379 guthoma iria tukuhota tuikirie coke kaida tari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũndĩkĩra SMS yanyu Jabaira tũgĩikĩria wakorwo woria ciũria ndikĩru mũno na icio tu ngwendaga kũmahithia makiaria marĩcokia o kũu gatagatĩ-inĩ tũrahaywo na kĩũria na andũ angĩ maroria atĩrĩrĩ Njenga o tũgĩthiaga o harĩ mĩario ĩno itũ nĩ fallacy nĩ maheni atĩ parliament ni independent kana hende yanyu kana hende ya Mũthuri Timoi wa Kibaki kana hende ya Mũthuri Timoi ito riu ngirora Njenga ri tax ino igoti ino ranegenia andu ri ngwiciria bunge merirwo karogira nikuo katiku riu niguo twiyuria atiriri maundu maya mwangi arageria kuria haha ri tucoke baranginyo tuyuria atiriri judiciary ri nima ati ni koragwo independent kana hii ni iragwo ihi mugwiko na ndi muhe mbeca haya bunge ri nima bunge ni koragwo iri independent
kana ikoragwo bunge ni extension ya executive. Hihi tungihota guthathaurania maundu macio mundu witu ri no tuhote guthie na mbere uria kwagiriire Goima. Ciuria njega muno bwana Ndiritu, kana bunge ni ikoragwo iri independent. Architecture ya constitution itu ri ithondekete bunge undu bunge yago no korwo iri independent na calendar yayo okay. Judiciary na makaheo parliamentary service commission na niyo icontrolaga na bunge utiri handu icontrolagwo ni executive kuringana na architecture ya katiba. Judiciary kuringana na architecture ya katiba ni independent na in fact twaragie wega wa muruta wa mwega kana wa mwega ta wa muru. President William Ruto went a step further to operationalize judiciary fund nigetha ginya haria marecirĩgio ni mara control ni executive merugamie. Koguo architecture na system ile thondeketwo ya judiciary yagĩrĩire ni gukorwo iri independent na bunge yago no ko independent. He kaundu Joshua ugire ati he maundu president athikagĩria rĩrĩa athiũrũkaga akĩragwo ni andu, which is true, na ũcio nĩguo ũma, na he maundu maria weragira andu kuna thikĩrĩria na nĩ ũrerera andu na andu ri mena bunge aria marathura. System ya bururi kana architecture ya katiba itu, budget ti ya president, budget ni ya bunge. Budget process making ti ya executive ni ya parliament. In fact, minister wa treasury apiaga before parliament utwara proposals iria mariti na cabinet, then agatigira bunge make determinations both in how they are going to raise revenue uria mekurogota na uria meguci expend, na magacoka makoya estimates na magacoka magathikiriria maundu mado. Koguo mugathe angienda ku control parliament ni ikare wega muno na bunge na mamuthurire na akimere mawoni make. No nayo bunge ririkane undu umwe, riria magatuika for example ni ma control ni executive na mate independence yao, attrition iria makona hari andu githurono kiu kingi kuma 1963 gutire bunge iria acoka abunge ingi teno 55%. Attrition rate bere ikoragwo 85, igucio the bunge ikoragwo ijeru. Uguo ni kuga atiriri, angikorwo president uria wigite-ini ari deputy, angikorwo speaker uria we wari bunge riu niwe attorney general, angikorwo minority leader uria wari guo riu niwe speaker, na bunge 55 ni macokete ri, hena element nene muno ya continuity. Koguo andu matigikara thi mambe marie ta andu ageni, ako majority leader niwe wakiri chairman wa finance bunge wengire hege na maroro andu acio theri gutiri undu matoi wake wa thirikari na gutiri undu matoi wa bunge. Ona ria marauga turakorire coffers citari kindu ri, uhoro wa mane atiriri Kenya ta bururi na mabũrũri maria maingi muno me thina uri, nginya mabũrũri maria developed America ri ni mabũrũri manini muno mena reserves na gutiri bũrũri utari thiri, na mabũrũri urogotaga bio ukihuthagira ukarogota ukihuthagira gutiri ikombe ria ba kuigwa ati tukagaya June kacia mbeca ingaingire nä iria cirarogotire tukahũthĩra June nä mbeca iria cirarogotirwo KRA commissioner general akaorwo thimũ akerwo mbeca iria Citizen Romagire cigana mũtwarĩte aya hakiri na gathukuru na haria karenda gwĩkwate karabatara mbeca cia capitation nĩ cineanwo to nĩ ciakĩoneka, mbeca cia CDF nĩ ineanwo to nĩ ciakĩoneka, mbeca cia county government nĩ ineanwo to nĩ ciakĩoneka. Koguo gutire handu ati bũrũri wa bakwiga mbeca ugacoka ũgeka te ũkaappropriate kana ũkauga ũrĩa ũgwĩka. No ihoya ritũ rĩ nĩ tũkũria economy rĩnenehe rĩarame nginya tũkahota gwĩka ũguo, na economy rĩkũragio kwanja micro development harĩa thĩ, wanjie gũkũria economy kuma harĩa thĩ toko no maugaga bottom up. He example iheanagwo ya rĩrĩ njohi ĩtagwo Tusker Kegiri, not Tusker Kegiri yongereirwo igoti. Intention ya thirikari ri ni kurogota more revenue, na wanyui makauga na yagĩa goro magathamire o yathi igoti rikora. Taru fetro ni yongereirwo igoti, na wathia ngari ri riu no igwa nyiri marauga marahũthĩra bunda nigetha mahure ki
maratumira digiri dio digiri na yo fuda riu marahuthira digiri nigetha tax riu tax ile ngiarogotwo ni undu wa betro ri igatuika nikindira rogotwo koguo taxation kana kuongerera igoti ri does not necessarily mean ukurogota mbeca icio to na wandu no meherere kindu kiu kirekate kirarihio tax uhoro wa mani atiriri bona derito institutions citu cia parliament judiciary national police service we have so many commission na nena ciarire wega muno imo tutu ni cia wira uriku whether ikorogire cigana akati komina kindu ya 70 ciothe cietagwo independent commissions wakora mundu wa muria kiuri gatu independent no matuikaga independent when it suits them magacoka magatuika dependent when it suits them bunge taru ikiongerera mushara yuga we are independent ndingihutio ni mundu no ria marero wajikwara uga matiaragia ria marenda executive ikora marenda magathi mono so thina uria tukoretwo naguo ni atiriri na ni ho ngwambiriirie twina constitution jeru ya 2010 ndio ndingitwo jeru rikiru ni nguru katiba ya nagiathana miaka ikirite 10 ri ti jeru ringi ina maundu maingi muno na ndiciria proponents a BBI ri ona no ya manogetie nigetha makanjia kurehe changes riu na meho ri nirioneka kuringana na Joshua uria ndona ri niranjia kunogia andu to ni ma katiba no ri thondeketwo ri ina uritu muingi muno ugukomera Wanjiku. It is a very expensive constitution to implement. Not ugatiriri. We implement the constitution as is, not as it ought to be. Okay. Kila yugete tweke because it is constitutional to do so. No tutikabiri ko no tutigeje kuga tutigwe ko auto dutitega igicenjia kana yauga ko na tareke kaundu mukwaritie gathoko na magweta mweshimwa wakwa hali singana mweshimwa wakwa na no murata wakwa uhoro wa mani atiriri thoko ni devolved function ya county government no ni kuraringana. Let me tell you, and I want to say very clearly, national government iri controlagwo ni mubunge o iri representagwo ni mubunge ni akaga thoko. So na county government ni menda ari mo gutengera muno makauga thoko ino ni ithu turakire no yakitwo niki national government through initiative yake ya mubunge tondu taru he thoko iria ciakagwo under the stimulus program county government no kiuga ni yakaga acha koguo ri ndikwenda kwaria uhoro muno wa thoko ya Thika tondu uma wayo ndire kana wa thoko cia Kiambu tondu uma wacio ndire no uhoro wa mane atiriri national government no yake thoko na county government ni responsible ya thoko koguo ya itigwe kirihia no itigwe kirihia kanegae stop no mwakire ya ko national no mwakire ni national government okay. Kana county government akonio marauta bia so ha ne kuringana na no muraruta mbeca na no iko joint venture okay. To the county government na national government ni coordinator na murutire-ini wao wa wira njagathare katurie Mwangi atirire Mwangi kai kwina vacuum gikoyo-ini itondu uria tugire tuguthie tugacoka tutharu ngirora ri president ni yona ikaraga akiririkanagio 47% ndigo akiririkanagio katigo njega akiririkanagio harite wagukorwo nake president Dr. William Ruto ni anyititwo migwate ni gicigo gya gatagati na kio gicigo gya gatagati gigekora hena ndumogaga riri nikiri na kingpin tuli turaiguithania tondu ngirwa mwena wa Baruya ku kuhorerete ta igutwi nona wathie kwa nginya andu amareithagia wathie Rift Valley ni kwa horeri giki kiragia Mount Kenya niki thank you bwana Derito ni kujitikiria gicogia kiuria giaku yambe njoka na thutha hanini handu kuriti horo kana honge ta cia magoti kana parliament niko cia independent na juge katiba yugite cia iro kwa independent na nema president William Ruto ni ageretie muno gustwa independent ta judiciary twerwo horo wa borithi kama nengera ya hii metirika maundu mao no kiuria ni atiriri one marenda gukoma independent majaji one marenda gukoma independent tuyuri uguo ningiro tuyuri atiriri ni marona meno hotu ya gutuika independent nitakana urenda gukegaira no karacoka kuriwe atitakare karagimara gutuka atiriri ngiona magitaririo no mende gutuika me autonomous no matie na mbia mbeca ciuma kuri
national government ona manengerwo biari tari parliament ri budget ya bunge ni independent parliamentary service commission budget ya vote yao thini wa budget ni independent no abunge makahitukia ndu ona oni menda kuria kiuria mugathe arauga atia uguo ona abunge matiuma rede gukoma independent niko ndirakwa nitwendire gwitua kiria tutari no gutuika independent atia na tigiti ni kuhewa heirwo niho riu gucaga kunyitaniria atiriri Wanjikwa githurana kaingire mubunge ro thuragwo ri augaga muthure ngatuika thigari yao ya munene uguo ndathuragwo gatuika thigari ya Wanjikwa athuragwo agatuika thigari ya munene koguo Wanjikwa ni ndaraca ona mathaithanaga mugathe ni arabatara thigari bunge andu aitu tuthure andu akema kia mugathe nigetha ingihie thigari bunge thurira ingania ona president atawite thurira ingania president aliyekira bisa ya mubunge handu kana ya governor no MP na governor niyo mekira bisa yao ya president uguo tukiaria horo amanete tuthuraga abunge me thigari ciao cia president no katibena na uthungu wayo muingire ni renda gututua ati bunge ri ni independent tukaba tukehenia we are living arai number 2 jaji ya mathurwo ri ona marenda go consult executive irauga atia no marenda go study na kukurathia atia nigetha kinya ringi makimikiru ringingire mahana ta matirenda ku kurakaria aria no me independence uguo juga hau gwĩria tofauti ni uria makorwo magithurwo tondu ni president yokari kwi majaji president agite kuhitukia no president William Ruto okiuga ati undu wakwa wa mbere ngamba kwandika aya riu ri agikorwo mundu ni agioka agikwandika ri no uthie kumukohia ati tondu independent oira mani atiriri na ho ndirauga katiba eno ri nitwekire maundu maingi tukenda gutuika democracy tutangihota gutuika in fact na kaba tugai kofirie Singapore kana Malaysia ni otuga 1963 ni twakwaniriirie tondu twathire gukofia America aria mena senate mena nyumba yao ya bunge aria mena governors na kinaki no tuka America ni bururi munene muno ni bururi mwarie na economy yao ni mwarie muno ithu ni twakofirie kiria tutairwo kofia ni njui Kenya haria tuli turabatara a guided democracy tondu kirona Kenya turaheo wiathi tukautiganiria tondu titatwecua ni twairwo kuona kuo twituiria atiriri ni uririe a Kenya ni kuheria mahenagio nigetha maikie kura aca Mukenya akoragwo akirwo ma hindire arauhwo aheane kura na mundu wothe atanahika mundu wothe wikite marketing ni oi customer airwo mwire uri arenda kuigwa hindi arenda kuigwa no akuwa kindu kiu riu ni wena kindu kiu riu kiuria ni atiriri we ukwendagia ri uma genuine na kuo kwendagia tutigana na Wanjikwa utorona wa kihenio ni sawa we ukwendagia uma genuine president ula twathurire ri ni turona ari genuine gwe kuria reka from where is it very genuine na nikirauga atiriri uira wa ma ndamurie ndingikoba mbeca turihe misara na niguo turorete gwika riu tondu angiko tuna deficit ya bilioni 720 ri either demuongerera igoti kana gofe mugura njiki atia ni ndamu promise ri ndigakoba so ni eriria andu uguo ni eriria andu atiriri ni eriria andu ni akongerera magoti no tondu weo ni oigire ndagakomba itiguo no ni aringithanirie na kuga atiriri ni ngongerera magoti kana ni eriria andu arirutaga mbeca ku nanga mundu ukwendaga kwirwo horo yes or no thing no rira wina you have two options ya finance budget one through magoti namba igire ukofe either locally or internationally kana donation na ni ndakwira atiriri ngeka campaign ni ndigakofa so the option etigarite hau ni ya magoti so onoko ndia kuri ni ngakuongerera indirectly ugu nugo ndakwiraga tondu riri option ya ukofa ri tutigakomba ikauma muhuko waku so the president is very genuine option ni igire cia finance budget nero ni twiguithanirie na tutikuga uga ni genuine no nderire andu tondu wari thiini wa Kenya kwanza mutiumiririe kuga atiriri tutigakomba good no makauga atiriri no kira tugeka ni magoti tukamuongerera tondu niguo riri akorwo hena waragania tondu twina kana muingi uga atiriri he thio kombe tondu tukwenda kwaria mari na twi Kenya eno ri ona aria ma sidanaga mwena ucio ngiri kwi maundu maingi muno materagwo hindi amaracaria kura that's for a fact ona we okuhana kwi maundu maingi muno utaugaga
na mundu ekora nyumba nirio ekora ta ndu thio kuga ni ngorota gotuku shuari kamera ni ndemu ngoroti jorua ne gwekora ekora mwagikiro ne tale turakiuga na turi athuria kuru no I'm giving an example ndu thio gokiuga kwanyu kwa irima nyingi but muiritu goka ni akora kwa irima nyi nikio njugire ati tutigana na formula tukuhuthirite gwetha answer A tuhuthire answer A go solve problem B ni kia kimuhuko wajuria kana twina kana twĩnyitwo mĩgwate nĩ mũndũ ũngĩ aca ona angĩkorwo tũrĩa nyitĩne no twĩnyitithirie angĩkorwo nĩ kwĩnyitithia gĩa kwenda rĩu namĩa mũndũ angĩtwara enyitithie mĩgwate ndũngĩmũria no President William Ruto na ũrĩa nĩ standĩte siasa ciake endaga akĩarĩria bũrũri akarĩria tarĩ bũrũri ũmwe ndarĩ na siasa cia haha na cia haha ũguo mũgĩkũyũ yone ndĩ Mũkenya onoko nĩ mũrĩcoka kwa hwainĩ mwarie kĩanyu rĩ ndĩ Mũkenya haha oragwa nĩ aririkanagio 47% nĩ right ya mũndũ kũririkania mũndũ ũrĩa ũngĩ my value tondũ no ũriganĩre ũgĩkĩra go state your value probability nĩ atĩ no ũriganĩre faida yaku no kinya ĩkoragwo ĩrĩ metha-inĩ na ũkamũririkanagia atĩrĩrĩ ũranjĩka ũũ tondũ ndĩna gĩkĩ nayo ti kũnyitana mĩgwate nĩ kwaria ma na tũngĩaria ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ korwo cabinet no ĩrĩ mũomuthi ũyũ rĩ itari na mugikuyo no mweri twirwo the face of Kenya ri is this truly the face of Kenya aja ni asa no ni magweta na mupokomo na gutiri mundu ugaga ndire na face of Kenya tondu face of Kenya tungimura Kenya ke percentage mugikuyo agirwo gwetia kiu arenda gwetia no hena challenge nene muno na this is a challenge to our leaders leke tukare president witu riria twina undu mega auka crunch ni Mukenya guikiria kura mwajiku wake magwikiria kura ndiwecirie uria gwika we office yeyo tie weciria gukenia gutindo gukenia na kule iguru wecirie we need to think outside the box ndikona lewega kule president ya karanzi ucuru ati udura munene agioka gweka ne karanzi ucuru shuari kana hane ikombe cia plus hendiria riria kaunti iria ingi iramwita akahingure demu wathi na ikuru arathi kuhingura kiharo kiakugurika arathi kuhingura rami no wathi kura kungi ni tugwicambia tokoro kiu nikio ona kirakenia no but again tareke tuyuria atiriri athuri ona ithui twitamu agikuyuri ni tweimire no ga value no erikana value ria wali horo wa ati no nginya uikare ukirikanagia mundu value yake tukeima value na atiriri Pauline anyitwo mundu wa mbere kuhura ruhi ni mugiku mwenzake mundu gwitwo Maina anyitwo mundu wa mbere kuhura ruhi ni mwenzake tuona Uhuru Kenyatta agithie haria ni undu wa mwana wake toria wewe muthuri ungika ni undu wa ugithi kurangira andu aku ugithi kurangira andu aku undu wa mbere wa kuhura hino ni mugiku andu mahetwo wira ni mheshimiwa President William Ruto agikuyu nio abere gukoma twakeimire value ithu wenyewe Joshua surely nikio turauga atiriri is a challenge na nigetha twitikire twina gathina kau ati tugita taru ndugia muthenya mugima wa president tuatio ka kuraundi dasa ka footbridge no irancho ni MCA in fact Kenya sifu Kenya muthuru wa itura Council of Elder no aranchi footbridge no marakienda okwaria uru mitemani-ini iyo riu kira mareka ri niho tukugaga atiriri ni platform marenda ya guthi kumenereria kindu matari maramenya Wanjikuri no kone umite kumena kindu kiu barabara-ini riu arorete gwitia kiria arenda tha ici thina wa Wanjikuri tha ici ri ni economy kanyamu kage muhuko ti uria Uhuru ekire na uria acemanirie thina wa Wanjikuri economy na nenganagio muno riria ngona atongoria ati mona kamweke mararia a good percentage of their airtime ya maundu maria thirikari ireka ma economy toro na platform ya guthurwo gwa Kenya Kwanza ni economic revolution tutiathurwo tukaragie those digwera gusitapete tu twagutire tukihurirwo ruhi Uhuru is not a problem wa bururi tha ici it might be a political problem but the economic problem ina twena tha ici ni economical Jack tajiratiriri tondu ni ndenda gwiciria muno horo wa mundu witagwo Wanjiku na ndeciria horo wa mundu witagwo Wanjiku the first thing ni mugiku no ndirona ndeciria horo wa mundu witagwo Akinyi ngona mundu wi handu gataru-ini na iria-ini na kitete yake kana whatever it is akuete thamaki marautithania wira wega muno makenete
mundu ina utai na ng'aragu ndeciria uhoro wa cherono mundu uratengera na gitete kia iria etengere agitwarira muthuriwe makene muno na akamuhe gitio kinene muno ndeciria uhoro wa Wanjiku ngona mutumia otenikite thi tiri-ini utari iratu wina hangi mutumia muhuriku muno na miatuka minene ungikia ciringi 5 thiini niki tondu ni tweimire gitio ithui enyewe agikuyu Michael ciugo cio waria ni ciugo cia ma muno mugikuyu ni mundu winyararite unginyarara ni kuhuthio huthagio ungihuthio ni kuhuthirwo huthagirwo tacokera ciugo icio unginyarara ku ungimena ni kunyararwo unyararagwo unginyararwo kuhuthirwo ukahuthio wahuthio ukahuthirwo na nogerere uru ukahuthirwo uru ni ndenda kwira uhoro wa ma ndugamite haha kana njikarite haha kimuri ndurete TV straight atongoria aria mathuritwo mwena wa Mount Kenya miario iria maragia on national television nĩ thoni nene muno kũrĩ rũrĩrĩ rwĩragwo rwarũire wĩyathi wa bũrũri ũyũ akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ atongoria aya aitũ mogoraga nĩ kĩndũ gĩtagwo Kikuyu nationalism thĩ ĩno na thĩ yothe na bũrũri wothe ũtũrĩte ũĩ Mũgĩkũyũ nĩ arũire wĩyathi wa bũrũri ũyũ na agĩtũkombora kuma mĩnyororo-inĩ ya mũkoroni tũkaheo gĩtĩo mũno nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau twekire ũmũthĩ wathikĩrĩria andũ maretwo minister mũndũ ũratuĩka nĩ cabinet secretary wa thirikari agioka TV-inĩ uroraga no mũriganĩtie nake akorwo nĩ mamu wanyu ũkamehoria akorwo nĩ mwariguo ũkamehoria tondũ kĩrĩa kiuma kanua kau nĩ profanity nĩ maũndũ ma ũrathoni ũgatuĩka ndũngĩhota gũthikĩrĩria mũtongoria wa kĩrĩa minister wa Mũgĩkũyũ mwĩna mamu wanyu tondũ ekũrĩkia kiugo kĩu mamu wanyu aconoke kana we aconoke kana mwariguo aconoke tũkauma hau mũndũ ahingũra kanua nĩ kũruma mũgathe munene wa bũrũri uria former na nĩ mũndũ wehereire gĩtĩ na akĩmũne power mwĩke nayo uria mũkwenda wauma hau nĩ kwaria mĩario ĩtangĩaka itũra njohi nĩ nyuagwo Central Kenya no statistical data ya bũrũri ũyũ njohi iria nyingĩ biũ ndĩnyuagwo Central ona ũngĩũria andũ mendagia njohi gũkũ ti kwenyuagwo mũno mũthenya ũmwe ndĩrekire kĩndũ gĩtagwo graphical ukekira meciria maku a graphical mind you put a graphical mind yaku ndirauma uguo ngithie Thika town ndĩramba ndĩrerorera mũndũ ũmwe ndĩrona akomete wheelbarrow thĩinĩ aigĩte moko nĩ ũrĩa mũndũ akomete wheelbarrow thĩinĩ ikaraga ndĩrona ũngĩ oikarire mũgogoteni ndathikĩria kaũndũ karĩa mararia siasa ndĩracoka ndĩracemania na atumia angĩ wa marora nĩ thoko marahata warora andũ acio rĩ ukamba understand ũndũ ũmwe hena gathĩna thĩinĩ wa itũra ritũ no gũtirĩ mũndũ wenda gwĩtĩkĩra kwĩna gathĩna karĩkũ andũ acio othe maikarĩte ũguo in desperation mwanake Mũgĩkũyũ nĩ atigire kũrĩma ũmũthĩ akorwo ndĩritũ nĩ ũrĩka mũgũnda kanini wagaire kwanyu kana wagũrire uthi kwandĩka andũ a kũrĩma mwanake Mũgĩkũyũ nĩ ararega kũrĩma andũ arĩa marutaga wĩra wa gũkama anake aitũ nĩ mararega gũkama anake aitũ nĩ mararega gũtua macani nĩ moĩ nĩ tondũ merĩirwo maica ma kũheo Mwai wa Kibaki atuĩka president nĩ wendo mendaga gũkuti thaa ciothe rĩ augire hakuna kuregarega watu warudi nyumbani wakalime and that was the starting point of a micro growth na cio bengi cigĩũkĩra they had confidence in him na makĩanjia kũhook marũni na andũ makĩheo marũni kuma hau kaũndũ gakĩanjia gũkũra na economy rĩkĩanjia gũkĩra no ndakiri hau akĩanjia kuga Moi nĩ ikagia andũ detaini nĩ tũmũikie detaini ndaugire Moi nĩ ekaga ũũ nĩ tũmwĩke ũũ ambire gũtwarithia ngari na side mirror akĩnotice ĩna rũkũngũ akĩamba akĩhũra maĩ agĩcoka akĩhũra wiper mbere gũgĩthera akĩanjia kũmenya rĩu andũ me ngari ĩno rĩ ndĩrenda kũmatwara kũ kũngĩtuĩka tũrĩ oyaga mũnene wa bũrũri tukamũtwara Murang'a akarume Uhuru twacoka mũthenya ũyũ ũngĩ tũramũtwara Nyĩrĩ tukarume Uhuru akĩiguaga nĩgetha amenye twĩ mwena wake tukauma hau tukamũtwara Mbĩrũ tukarume Uhuru ũyũ na angĩkorwo nĩ mũũru rĩ ona thaa thũku ĩkoragwo ĩrĩ correct twice a day harĩa yarũgamĩire
maita mere muthenya ngorogoco mukaragwo ri correct mugethe ako yarugameire thaa thita thaita cia rucini na cio tuku thayo ni correct kogo ndungi mtura umihura yakinya thaa ithoka na thaa ino ni raria ma kuria kungi muthamaki atwaragwo akoragwo agithie gwika reke gutaririe kaundu kamwe bururi ni uhitanaga andu o mundu othe akiuga ndireka wega tariu muthuri uyu ri areka wega na witikio wake na intentions yake ni njega na ni aretikia bwana Joshua ati Ruto on the right track ni ndikuga ndari on the right track tondu ndirona track yenyewe tutire turaingira kiharo ni ati oroiga ndirona kiharo ari campaign ni we are still in a campaign trail kana mutira mona iguru wa ngari thoko-ini na kuria kungi we are still campaigning rĩrĩa tũrĩingĩra wabici twanjie rĩu kũrora maũndũ nĩguo tũriuga atĩrĩrĩ nĩguo ĩno nĩyo tũrakĩra kĩ ĩrĩa yagĩrĩire wamba uga kĩ Nairobi gũtigekwo maandamano wacoka wathiĩ political rally. You see this setting up of the entire nation on a campaign mood is very dangerous for so nyambirie ko govern tondu hena kiugo ndio president former president yakitumira kiuga atĩrĩrĩ ururu na no acakora uga no govern so president Dr. William Ruto nyambirie ko govern ito nĩ njui nĩ ko thĩinĩ wa thirikari nĩagĩrĩirwo initially nĩ arambĩrĩirie ku govern no invitation ya siasa ĩkĩrĩ igũrũ mũno nĩ arainvitwo mũno ũkatũhũre siasa na opposition mario rimwe rĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ he mũndũ augire atĩrĩrĩ nayo nĩ style Uhuru ahũthagĩra gũkĩra andũ arĩa angĩ political scientists maugaga atĩrĩrĩ silence annoys even the devil shaitani akenaga rĩo wera ngai njehereria shaitani ũyũ nĩ amenyaga kumbe ngoma gũthoragia warie na rĩrĩa waria rĩ akamenya rĩo in charge ũngĩthiĩ ũkĩhingĩra handũ ũkahoya rĩ shaitani ndamenyaga wena mathĩna kĩndũ kĩmwe atahetwo kĩheo kĩmwe atahetwo perception politics no na shaitani ndahetwo kĩheo gĩa gũthoma ngoro yaku so mũgathe angĩamba atigane na inegene rĩrĩ arore bũrũri rĩ atongorie bũrũri na ciĩranĩro iria heanire rĩ perhaps na andũ arĩa me opposition rĩ andũ arĩa me Kenya mekũrora monetira andũ arĩa nĩo mataramenya ũrĩa marauga. So what am I saying? As at now ni ndirona uri andu are ndirona direction. Wenda mwaka umwe ri gutiri ndu andu amekite. Muthuri auga atiriri neri andu campaign de gukomba. In 1 year 365 days Uhuru akombete 350 billion shillings in his first term. Thirikari ne kombete 1.2 trillion ikiuga tutirakomba. So the ciugo cia kanwa kao na ciiko cia itiratwarana. Ciugo cia no cio maretegana cio. No cio maretegana cio. Magacoka atiriri hindi ya campaign ri megari iguru maugire tutingi tax maguta nyumba ino to housing revenue ni njuru you know o ciugo ciao na nikio njugire mari thirikari ni wengi VAT ria yagetie wikiro Uhuru akireka ya 16% no yo marekirire na ni yaregetwo tax ria eragwo ya nyumba yambire kiuma kwi revi igithie tax ona tutiramenya ni ndu exactly na ngari ate nĩ igũtahoco rĩu no nginyihia tax ya helicopter igũragwo nĩa. So by the end of the day tuge atiriri focus ya mwathanĩre wa bũrũri rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ Wanjikũ na Wanjikũ nĩoĩ mathĩna make no tũngĩtuĩka tũrĩ atongoria twarũgama ngari igũrũ tũrenda kũmera thĩna wake. You know I know my problems ndiramenya thina wakwa mugathe Uhuru wa Kenyatta tamu yake ya mwisho ugaga atiri woi andu aitu covid ni atuhihinyire woi andu aitu tukoretwo na miaka 3 ya ng'aragu woi andu aitu bareno ya Ukraine ni tutindikite muno ukai tucire tu na tugwika mukauga gutire maundu macio mothe bururi Uhuru autire kuma namba 2 most developed nation in Africa arautora number 6 in one leap twarugire Angola and Ethiopia. Right now wathoma ngathĩti rauga atiriri Ugandan shilling, Tanzanian shilling gaining strength. Ati shilingi ya Tanzania na ya Uganda niraga hinya kurigithira na shilingi ya Kenya. Kenya shilling. Riu wacoka igwa president wa Tanzania ugatiriri ati kwina flocking kanado maragwa tabawa Tanzania ko invest. Wacoka wathi kia Nairobi Stock Exchange makiruta report ya makauga atiriri foreign direct investment counter yuma zero. Kuna capital flight. Ndidi kwenda kwamba kumeta capital flight because it's still early. I'm saying it is still early to do. It is never late to do the right thing. It is never late to do the right thing. Na nini kwenda guthaitha muno andu arĩa me thirikari-inĩ. Rũgamana hau. Nĩ tũgũcoka
no mathaithe ningo mathaitha no mathaithe tondu wa riri ni tondu twakitikiria na makihita na tugitikira na thengio tondu na twaria mahenda kemwe ndenda tu narua ngena kimenyithia kia wonjoria coke kaida gatari kunene. Asante sana toigira haria hetagwo ha gutiriha Jack handu ekwenda kumahe nukoda kumatara dakemwe nati ukoda kumera tukirikiriria ngiambiria tukwambiriria uhoro wa tongoria a Mount Kenya na ndaheana historical analysis ya uria bururi uyu witu wambiririe. Bururi uyu witu ni wititwo thakame nyingi muno na ndubataire gwitwo thakame ringi for whatever reason kana ndu wa mundu orona omwe atongoria aya itu ni mamenye undu umwe ati ona Ngai ari iguru ni onaga na gutira makania kana ni urarumana ukoneka ta wi mwega kana ni uraganana ukoneka ta wi mwega. Murata wa mundu ni uri omwiraga ma muthamaki wetagwo Daudi na nengenaga tondu ndiritwa bagia na kirikano ni ndi mwana wa muhunjia na ninyenda muno kwaria na atungatiri tondu ndi mwana wa mutungatiri. Muthamaki wetagwo Daudi ri akorwo ni murata we akirwo ati tamaka he mundu umwe wina ng'ondu nyingi muno gwake aracereirwo ni murata we na handu ha kumuthinjira imwe ya mburi ciake iria nyingi enacio aroire imwe ya muthini arathinjira murata we. Daudi tondu ari mundu wa kuhiukirwo na mundu wa ndete bara nyingi muno na mundu wa Anatolia bara nyingi augire mundu ucio agirwo ni gukua mundu ucio agirwo ni gwikwo agitara maundu maria mundu ucio agirwo ni gwikwo agicoka akirwo atiriri mundu ucio niwe Daudi rire onire maundu maria ekirire yakirire muno tondu nake mundu wa mwira ni murata na mundu ugikwira uma wega ni murata ikuwa andu aya nginya maratongoria thirikari mere murata wao uhoro wa ma matige kumuhenia na tumenye kwaria ma. Ndajirie kurwa akiuga mundu wa njira ma ni anyitwo kana ahurwo kana ekwatia ona ari murata wakwa ni anyitwo oire karamu na karatathi akiandika Psalms 51 ndafuri 21 create in me, O Lord, a pure heart and purify me. Do not let your face to depart from me. Akimura johera mehia makwa kuma na unyobire ngorojo. Thank you. Aterere Mwangi by the way wauga ciana cia kuithomeire ko mura na mogi kwatuika aterere muna desperation ya ni muthinagio muno ni Uhuru wa Kenyatta na ungirora gugethwo tu okamweke ga kuheana nginya ikombe cia burathitiki kuhingura njuku muthamaki agatura oruragio ku na mugeka kaundu kararakaria ciari gutwara siasa cukuru jenga riuri niri muri menya ati it is not against former president, it is KK government, Dr. William Ruto versus economy. Tondu mwirire andu atiriri ne bottom betugo nire muri gena realization ya atiriri hau niho uhoro uri no ndu matiga kuru aria mekire mari marenda muno kuoneka mundu uria urecukumithania na munene ati nie nguhiririe muthamaki nie ngoragwo ndimukuhiririe ri mukwambiriria tondu ngoi maramwira atiriri muri marori iguru muti muroima ngiamba gucoka munata kwa ngoima akugereire ni auga nima na support Tiko support ne kuja doria. It's a fact. Ati mwako ucio urari ho ni kora kwa around 1.2. No ni tukuiguithanirie o yuothe ati budget iyo yari ya thirikari ire yeherire. Na gutiri ndu ngikire angiko imana deficit no kinyo ngikire rio gothe ngika nigetha ukabetha deficit. Twairo kumuchaji na budget ino kana ukaofa makiria moria
ya kofetwe weke no le principal assistant hau ne mwendaga kwiriganira otora tutangigirira mauru ma thirikari ino kuri deputy president agikoni akwa kidagiti in future no ta gutairo kuithia mundu the deputy number 2 nane no agisira wega negwa ati tulio marori-ini no president William Ruto ni mundu endete andu aria mamuikirie kura na ni ukumuonaga kaingi agithi gucerera mundu ucio amuikirie kura kira twairwo kwiyuria ni ati athi kuri ucio amuikirie kura mathi gwikate kiu no kio tungiyuria hau no ingiona tungiko na debate njega na ni ngienda kuhoya riria oka kirima tukorwo twina kiganda turahingura riria oka kirima tondu kiganda kiu kiahingurwo anake itu ni mona wira riria oka kirima taru ko okire oka Murang'a ni atwarwo kiganda kiharia kia bilioni arimi Murang'a kiiria gitagwo MCC Murang'a Cooperative Creameries ikiahingurwo mirango angiatwarirwo hau ana okone angiugire thirikari nene gutuhe donation mwaka uyu ya milioni 200 turiyo kiganda kiriko kiganda kiu so is a challenge to us kugo ne kera mutigeire to ne acerete kirema kwanyu no oka kiharu amutigeire ki no isera ya kirema itameri ni isera ya agukite reigiga kiharu na kiharu andu mubunge itu ni arutaga wira in fact toro digukira tu narrow down no riekaga oka kiharu no githikiria Kenya speech ya atongorira maririe ku kwa ina maundu mataragirio maria mekitwo to ni ukuigwa ukirwo thukuru cia kiharu mwana wa the way day na mkinya mbuga itu na igura gicokera president yari hau alega ciringi 1,000 tu o tamu iwenge yothe ikarihirwo ni CDF ni augire twikura kiharu barabara ile yako ni atarire maundu macio mothe ni atarire no aruga muri mori ongiri ugekora ringi ku mubungu waku nyagitarire namo maria marekwo ku positive so it's a challenge we have a challenge na no kinya twitikire twinama tigundu guothe no nyende my friend Goima na ne thengio muno tondu nioneka ni athomire manifesto ya Kenya Kwanza in fact ni atikire time tuthikiriria tukiaria hindi ya campaign na ngwiciria no twake mucengeire bya tuthikiriria tukihota kuhaya kura nyingi to ni aririkana uria wothe tweranire na ngade muririkania ati mwaka ucio mwe president William Ruto akotwe thikari to no gatukione maria mega banjiko ndagagikue ngoro to njuga ungekio ndagitari ngioka kwire it's the head ni ukurigwo gwithina kukunge fertilizer ne heanetwo ya raithi 3500 andu ni magethete no kwina challenge tondu taru kura raikipia nyonire mbica ciakuo bebe no ciumire mugunda ugega kwira beyond fertilizer ni turabatara mai ma kurima na mutaratara wiho wa gwaka damu igana rimwe ucio ni undu urathi na mbere kwambiririo iria ciambiririo ni irathi na mbere ni kwambiriria tutingirigana ati CBC twa thirikari ikyo gutioka ina ciana cia junior secondary iguthomera ku na kaundu kaundu kahotire ku fixwo na ihenya muno ni akugwetete ne kwa point ro jaji ni akwa point ni akugwetete borithi mahirwo independence Kenya ya finance kuri na maundu mekikite mega politically na haha niho ni ingirenda kutitithia muno na ndaheanite ngerekano eno hindi ingi ni gujitika ndimicokere githiro gia thiro ria guthiaga ni ta mwana kia hikania nioya muhiki na ni mathi nyumba kira tura expect ku ni mwana nitigwe kirero kia mwa mundu na magucidanagira muhiki na mwana kioyu nake riu uyu ni Raila Odinga akaga guthikura yuna haria aya makomete hau nyunjure o tha thita cia kinya hĩndĩ ĩrĩa mwana aracario agoka na marefe akagũthagũtha rĩu marefe makari nĩ akĩmagũthaga magakĩgamba mũno kinya gũkaiguĩka ta gũtauma na gũcaria kwa mwana ta ũrĩa marefe makũhũragwo no ithe midst ya marefe marĩa marahũrwo hena mwana ũracario President William Ruto busy na ku deliver the economic revolution ereire Wanjiku it might take time to ne gwirire kuria bottom ni kundu gutenderu ni kundu kwina nduma ona ni wonaga Kenya rĩera rĩtikinya wega muno kura irima thĩinĩ it will be painful kugucia bũrũri wa Kenya kuma kũu thĩinĩ but kĩrĩa ndĩrenda kuga na nĩkĩo tugire nĩ wega muno ndĩmaranĩrie mĩario ya kũrehe anja mĩario mũthuri araria nĩ mĩario mĩega muno ĩkĩario ina a sober debate ya gucaria solution ya kihonia kia bũrũri uguo tũngĩaria mĩario ĩyo tũgetha kihonia tutakwenda kũhũra tondũ ũhoro wa manĩati na nĩ agwĩtĩkania nani na haha nĩ gwĩtĩkĩria ndĩmũtũme makinyuga cai hwainĩ uririkania andũ a mwena wanyu wa Azimio ati na tũngĩandamana kuma mande Kenya Friday mutu gũtirĩ hĩndĩ ũrĩgĩa raithi in fact angĩkorwo tũkwandamanaga nĩ tondũ wa thogora wa mũtũrĩre tũngĩandamana thikũ ithano wiki nĩ gũkorwo tũritũhĩtie makĩria tũgĩkinya Friday tũkorwo tũritũhĩtie gũkĩra ũrĩa twarĩ mande ũthiũ mere nĩ tume maandamano barabara-inĩ angĩkorwo mũndũ ũrenda kuga ta no wari ũhoro wa cabinet minister ũkwaragia kaũndũ kau ũrenda kũmwĩra office cia minister iko ile open kaba tuko tukigwa tiriri Raila Odinga ni agutwarite proposal yake
yore magoti mangĩgũithio kwĩ treasury ahingĩrĩrio. It makes sense gũkĩra kũigua atĩrĩrĩ agũthiĩte kũ support andũ arĩa makũinga barabara na ũnjĩtĩkĩria ngĩrĩkia mbere tũkĩrĩkia na no gwĩka ngwĩre mwacemania na Raila wa Odinga rĩ ũmwĩre formula ĩrĩa akoretwo akĩhũthĩra all along sometimes nĩ ikoragwo ĩkĩndirwo mwalimu akĩmakia mũrutwo akĩmakĩra mwalimu nĩ akoragwo ũĩ wara wa mwalimu harĩ ori hau kabere akoretwo agĩteng'erania na peers yake rĩu thaa ici president nĩ mũndũ ũmũĩ na nĩoĩ harĩa kĩrĩgĩrĩro kĩohoro harĩa ndakũrĩkĩria no wega acenjie tact tondũ aracindana na mũndũ ũmũĩ acenjie tact o hanini a put interests ya Kenya na mbere tondũ 1997 agĩithania na Moi twamuonia na girlfriend agĩtuĩka minister wa energy no mathĩna marĩa marĩ na Wanjiku matiathirire 2017 magĩithania Harambee House tuonire andũ akĩanini mekĩrwo thirikari-inĩ na akĩagĩtuo mũnene ambassador gũkũ Africa no mathĩna marĩa marĩ na Wanjiku matiathirire ona rita rĩrĩ angĩgeithio ũguo angĩkorwo nĩ ngeithia rakĩre cia kũrorwo handũ 1 2 3 mathina mutudu kugwa in fact ni ngoro ngigia nigetha afacilitate kugia uthio mwira angiko ena interest cia Wanjiku at heart atigana na maandamano andu ma-support thirikari ino tondu miaka eno 5 gutire thirikari ingi mere kwa heri ni racoka kura gwito metumi andu amuranga thengio muno ni gutwa inoro cicinyiria mwiruragira ara magwitururagira mekuria kangare thoko mekuria gatura mekuria kiria-ini mekuria maragwa ona kuria keno thengio muno u ni muciro taumagwo ngai amurathime muno murori magwikumia ndayo niguo tirihe ate matio tuka preoccupied ne root of versus economy mureke mwana acario ni matige gutuika preoccupied na mugathe retired Uhuru Muigai wa Kenyatta mamenye riu ni Ruto economy na Wanjiku macoke matige gu celebrate muno victory tondu celebration ya victory ni kirio ka deliver after that victory ni ari horo wa mwanake uria mwanake ingiraga nyumba na muiritu agakora ki mwanake wothe mugi ni amenyaga hari maundu meri amenyaga utuku wa mbere ni ati when we go for honeymoon wathi honeymoon utuku ucio there is no honey and there is no moon kwa ugikia ugacikora ku kwa ugikia hambe umenye uria ukajia gweka kuma rucio gutira mucio riku riu aya na uri iwe na bagu no koma kimenya atiriri utuko matire no marageria ati guthi honeymoon gutire honeymoon mareve na mukuhura mareve riu ri ndire itanda tira juga atiriri andu aya matwiraga uria mekite uria marekire o maundu magikagwo taru no igwa ni atutairia wega muno uria mwecimu wake harwekite na ndi gukararia kana uria mekite riria convenient ri ino ni budget ya Uhuru riria twamera haha naho mutireka ri makauga no ti budget ya Ruto no anyita contradiction ino so riria convenient itago selective amnesia riu ri joke juga maundu ma maandamano no ahura maandamano wa mbere uga ne kundu makwira Raila Odinga hana William Ruto na ndingi gutuma kwira Ruto mundu ucio iguru muno koguo ndukandume kwira gatutingionana iguru muno na ndi gutuma kwira William Ruto to ni njui mutingionana ari iguru muno njuge atiriri maandamano ri ciugo iria irahuthirwo ni andu arĩa me thirikari-inĩ ri na abunge makiria ri cicenjie gwita demonstrators terrorist ri kana gwita opposition leaders terrorist ri noguo mukoroni etaga mau cietagwo terrorist in fact mau as a movement ireheririo list ni ya terrorist Mwai wa Kibaki oya thirikari initiative ya Raila Odinga nigetha mau movement ya beherio as a terrorist organization na undu uria we wa mane atiriri agikuyu mari kuona matiaririkanaga ati ni metitwo terrorist idio tuge atiriri maandamano makoragwo na maundu mere intended consequences and unintended consequences. The intended consequences is to put pressure on government. The unintended consequences drive agone maundu tofauti. For example, the response of the police creates consequences iria itari intended. Number 2, the fact that adu matina thie wirari destroys the economy and therefore that also is an unintended consequence. Not wali horo ama adu aria manyitete power eshama tondu riria wagiukira thimu wakora ngari nya cigwetereire ri na we mubunge ri
riria we governor wakora maundu mothe nginya urathi wandu kana ni kuri jamu kiraga thairio kwenda to ngari yaku guthie gambite negeneire andu egerete wrong side. Power is very sweet. It is never given voluntarily by those kuria andu ama holdete power matinengeranaga oguo ati tondu ni ndaigua ta itaramienda ureke ndimineane na democracy iria murona i Kenya ri ni ruirwo muno na ni no njuge kaundu kamwe. Opposition matiga go take advantage ya space iria created on the constitution. Matuike a responsible opposition, which they have tried to be. For even now, mafuate katiba ya Kenya, matiga go provoke ado to anger. In fact, ona kirikaniro ni gitukanite turi aciari. Do not provoke your children to anger. Ado mauga thina witu ni irio ri. Tukirikia. Tiga ikugo cio ti thina. Na ngwenda correct kaundu kamwe tondu ni very important. William Ruto arugamire akiuga atiriri. Dago subsidize irio, dago subsidize kina, ego subsidize production. Na ni logical reasoning njega muno, economically ni gwiciria wega muno. Na ni ngithomeire maundu ma biashara koguo ni ndiramenya uria ndirauga. No subsidy eheanagwo where it hurts most. Agikorwo umuthe tutikuhota kuria ri tiga gutuwe fertilizer. Na tiga subsidize fertilizer. Tuhe irio cia kuria. Umuthe subsidize turi umuthe. Bura ya urare subsidize fertilizer. Like dirihe mere kwa heri juge aikari ya Thika constituency ya Thika town na noyo constituency area koragwo na sub counties igire Thika East na Thika West geithia andu akuria Munyu mwena wa Gatuanyaga Gorifa Magana Thika town gatauni karia ni ndereirwo andu a biashara andu a Biafra Majengo Ziwani Ofafa TODC na andu a Magoko na kuria kungi muikare mwitikitie ati mahoya manyu kunyitirira kwanyu bururi wa Kenya ni kurabatarania na tuige marakarathi ta a Kenya tucire kirikaniro giukaga ukai tucire tuiguithanie na tukurekerwo mehia. Asante. Isaiah ndio imwe ndimwire ati ni wega mundu muhutu athiriko atige guthi barabara mundu muhutu athi mugunda nikuo kurima gwe agiruga ihiga ria riko agiruga kuruga ihiga ria riko tumana Jackson kama Goima twacokia ngatho na Joshua Mwangi niguo tuthomeire gumia hoi tuko twina professor Ngui Njoroge kumathenya nginya thaa thita tutanathomeire gumia njengari tukaga atiriri itegagwo na kiria iriaga wa ukorwo twendete siasa muno guku kirima-ini nikio itegagwo na kiria na ncoka ndamaka ati riu andu ni maratumira ngunda tumitaga itha ngunda kana funda kana ndigiri BC. Asante thaburi 40 na inya kamariga 14 ndukaneke uru no ikaga wega caragia thayo na ngoro yaku yothe. Asante. Ndukanekage uru ekaga wega caragia ithayo na ngoro yaku yothe. Ni ngatho nyingi muno twitikiria thuri turore uria bururi ukorwo githie tungiona kuhana Tuesday tuikare ha tunanire njungwa ndinaigua ta twarikania wega muno turania atiriri niki gitumaga hindi ciothe theinie wa bururi wa Gikuyu tuko tuhana mundu urehitukira njira agathi agakora raini nene muno raini nene akoria niki kirathi na mbere akirwo ni ndagitari wi haha urakura na magego na raithi danero ni ndagitari mwega ukura magego na raithi na kia kaingira raini-ini akagona nike ngurwo matanagia goro no ti ati ena thina wa magego turumagira ciama nikio ugu ta andu mataramenya ni atia kurathi na mbere tugekwo atia tutie kurugamaga raini-ini tukurwo magego matabucucite tabarira yake muri ngatho nyingi muno nuko mwe hamwe na ithwe mutindie thayo mongirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime athuri ndenda guthie mwena uria ungi wa studio uyu riria eguthoma mohoro akoragwo hana rwimbo rwa taifa andu othe ni kurugama marugamaga makamuthikiriria makirite ki atara ciana cokio na thutha arekerie mohoro ciana ikuriraga igekirwo migongo muthuri ukunyuite migwe agakirio niguo arekerie mohoro etagwo Kate karibu sana niwe wikuo
Ngatho cia mwanya Michael hamwe na Nderitu na ageni anyu nĩ ndereti ya Ũteti na mĩrũrũngano na tukima mwena ũcio wa studio tuke mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa mwĩroreri ngũkorwo ngĩkũrehera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ngaũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ njĩtagwo Kate Muthoni na rĩu tukĩambĩrĩria mohoro maitũ commissioner wa bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa niwe Paul Rotich nĩ agĩte na mũcemanio na aikari a itũra rĩa Ugoti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Kĩanda mũhaka-inĩ wa Tharaka Nithi ya rũgongo. Mũcemanio ũyũ nĩ wa kwarĩrĩria thayũ nĩguo kũnina ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na Tharaka Nithi. Wanjiru wa Marubu nĩ tũharĩrĩirie riboti ĩno. Komishona wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri hamwe na mbũtũ ya ũgitĩri wa matũra nĩ magĩte na mũcemanio wa kũria aikari kuma kaunti cia Meru na Tharaka Nithi kũiga thayũ. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo na haranio cia mĩhaka gatagatĩ-inĩ ga kaunti ici iria icũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo. Jambo muhimu kwetu sasa ni kuishi kwa amani. Tukiishi kwa amani itakuwa rahisi kwetu kutatua yale matatizo ambayo inatukabili kama jamii. Tumekubaliana kamati za usalama zote mbili, upande wa Meru na upande wa Tharaka Nithi, kila mhalifu atakayekuwa amejulikana lazima akamatwe na afunguliwe mashtaka. Atongoria wa ũgitĩri mwena ũyũ morĩtie aikari matige kuruhania na haro ici cia mũhaka-inĩ ĩndĩ metĩkĩre kũiga thayũ gũkũ wakĩũria aikari kwaga kũhithania arĩa mararehe ngũĩ. Nyinyi wananchi pia mna jukumu hapo. Nyinyi ndio huwa mnaficha hao wahalifu. Mnataka sisi tuwashike na nyinyi mmewaficha. Mnajua vizuri yule alifanya kitu fulani ni fulani. Mnajua mahali yuko lakini mmefunikia kabisa. Pili, wengine wenu hamtaki hawa officers kuja kushika hao watu. Hapo ndio kuna shida. Kwa hivyo lazima mtusaidie. Merĩire aikari atĩ thirikari ĩrĩhũthagĩra watho wa mĩhaka harĩ gũtuithania haranio ici iria ciyumĩragia mahinda kwa mahinda. Tutaweka ratiba na wale au maofisa wa land, tukae chini tuone vile tutaanzisha kazi ya kuhakikisha kwamba kila mtu apate shamba lake. Na kwa sababu regional commissioner yuko hapa leo, tutamsikiza tuelewe communication ya serikali na vile serikali inataka kutatua, lakini la muhimu ni tusaidiane. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjiru wa Marubu. Kwa haya sisi tunapenda mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ no ngakũririkania atĩ mohoro mana mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro marathi na mbere kũharĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 7. Ngaũcokeria ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.